mbembe yothe ya silage wahumburia ihuti rĩaku ũguo ũhihinye mbembe kiara kiage kuingira thiini iyo niyo stage ĩrĩa njega ya silage so the more watema mbembe ĩyo njigu muno wamĩcinika ikoragwo ina mai maingĩ rĩa silage hetwo guo ona mĩaka 3 no inine itaguthuka ona ngirũrũ nĩ mbura kana riũa ndĩngĩthuka ihau ĩrĩ njohe wega niguo Sesheni ya Inoro TV. Rushini rwega rwa tariki 22 mweri-inĩ wa kenda mwaka wa 2025 o haria hothe ungikorwo gitomukira mweroreri wa Inoro TV tugakunyita ogeni mitambo-ini ya Inoro TV. Eno ni tafarira ya uge waku ni kiumia kingi turacamania nigetha tukorwo tukirunga maundu matiganite megie bururi na maundu matiganite megie uteti na utongoria uria urathie na mbere guku bururi-ini ni tukoretwo tukiona miena itiganite ya kiuteti igithie na mbere na gutindika ndama ciao cia mwerekera-ini wa githurano kia mwaka wa 2027 no maya mothe mwikia wa kura aratigwo ha Mukenya aratigwo ha makire hinda-ini riri agereirwo gukorwo agitungatirwo tondu tutigitie miaka iri nigetha githurano gigikinye na ukiririkana ni uhoro wigie ndama cia mwaka wa 2027 riu tha ici uguo ni ciambitie kwiyarira twina miaka iri tutanakinya thiini wa githurano kiu na riu kuhana ta githurano turagika mweri-ini wa Dithemba kana hihi gwa kahinda ka mieri iri yukite umuthi tugukorwo tukiaririria uteti ucio wothe uri andu marebanga na hihi uhoro wigie mungethaniro twina mungethaniro wina hinya tugikinya 2027 maundu magakorwo mahana atia na andiki itwa mohoro makiri kuria matura-ini nigetha tuigue uge waku kuma kona citiganite na guku studio tugukorwo na ageni a mwanya aria tugukorwo tugiteithania nao guthathaura niki kiraria kingi tondu riu bururi urikite urugari-ini wa kiuteti gakunyita ogeni nie njitagwo Gishimo Joseph nie na nie njitagwo Gathoni wa Jihia no mbere nda ya mwiroreri reke twambe tukumenyithia mohoro maria tukuhaririirie gukinyagia ithaa riri. Na tukiambiriria mohoro maitu ni ati President William Ruto augite tikihoto kwaga gwikira mabururi ma Afrika kanju-ini ya ugitiri ya urumwe wa mabururi UN akiariria kigomano kia 7 gia kamiti ya atongoria a mabururi kiria kiratafanitio ni bururi wa Sierra Leone iguru ria mugaruruku kanju-ini iyo ya ugitiri ya urumwe wa mabururi keheri-ini ka mucemanio wa 80 wa mabururi maria mobete ngwataniro ya UN. President augite no ginyagia undu uyu urungwo ni oritie mabururi ma Afrika manyitanire gutetera kihoto kiao. Nations remains fit for purpose, and I think there is a very big debate about it. We must insist that Africa's continued exclusion is unacceptable and indefensible. At 80, the UN's credibility will be judged by whether it finally recognizes and delivers justice and representation for the 1.4 billion people of the African continent. And third, we must stand united in defending the common African position
to deviate from or dilute it would betray the trust of the very people that elected us. Unity is our greatest strength, and in one voice we must uphold this position with unwavering clarity. Arutani a cukuru cia junior school kaunti-inĩ ya Kwale nĩ mahoete thirikari yeheranie cukuru icio kuma cukuru-inĩ cia mũthingi. Arutani acio marauga gũthiĩ na mbere gũkorwo marĩ rungu rwa cukuru cia mũthingi nĩ gũcangĩire gũtharara kwa ikĩro cia gĩthomo kĩu kĩa JSS. Rĩu marenda arutani anene na anini ao a cukuru ici cia JSS mamũrwo kuma harĩ arutani aya a JSS handũ ha gũkorwo rungu rwa arutani anene a cukuru cia mũthingi, makiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithia cukuru cia JSS kwĩhanda na gwĩtetera. The recognition of junior schools as a distinct and separate level of education, fully anchored with the competence-based education CBE framework. Number 2, rejection of comprehensive schools. We firmly reject the imposition of comprehensive schools, which undermine the structure, identity and quality of education in junior schools as enshrined under CBE. Msitumalize. Sisi tuko na tajriba, tuko na experience, tuko na masomo ambayo tukiwezeshwa tunaweza kudeliver 102%. Lakini kwa hali ambayo inaendelea sasa hii tumesema JSS wakwende kabisa. JSS ibaki peke yake, administrative wise ibaki kando. Walimu wa JSS wapatiwe administration tofauti. Tumechoka kudhulumiwa. System ni 2633. System si 293. Kwa sababu kama CBE inasema we have 2 years in pre-primary, we have 6 years in primary, we have 3 years in junior school, and we have 3 years in senior school. Why is it that senior school iko well defined? Why is it that primary iko well defined? Lakini fate ya junior school haiko. Fate ya junior school inayumba sana. These teachers you see here, we'll call upon them to demonstrate from Monday to Friday until we get what we deserve. Yes. The junior schools deserve autonomy. Kũnginako aikari a Kajiado nĩ mogamonete icora-inĩ rĩa ũraihu wa kilomita 12 makuĩte gĩtambaya kĩerũ arĩ kĩonereria kĩarĩtana rĩao rĩgiĩ thayũ. Nĩ itemi rĩao gũkũngũĩra mũthenya wa kĩmabũrũri wa thayũ kũrĩa morĩtie ndũrĩrĩ itiganĩte bũrũri-inĩ gũthingatithia thayũ. Onao andũ ethĩ nĩ morĩtie gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũthingata thayũ na kwaga kũhũthĩrwo nĩ atongoria gũthoga thayũ. Tumeshuhudia uwepo wa amani katika kaunti ya Kajiado kwa muda mrefu. Na bado tunasema kama wana Kajiado tunapenda sana kuhimiza watu wote wadumishe amani katika kaunti ya Kajiado na hata katika Kenya mzima. Bila amani hakuna maendeleo tunaweza kuwa tunaongea. Nilikuwa nasema bila amani pia hata hatungekuwa hapa. Bila amani huwezi hata kula, huwezi kulala. So amani ndio muhimu kuliko mambo yote ile tuko nayo. So leo mbiengi siki ya amani duniani, tunaomba washikadau wote within the county ya Kajiado na within Kenya yetu na hata ulimwengu mzima tuangalie imani na tuheshimu amani. Ni muhimu. Amani ni jambo lingine muhimu sana. Kama hakuna amani, hakuna hata uwezi toka kwa nyumba yako, uwezi fanya chochote. So ndio tuliona kwamba tueleze dunia ya kwamba tunahitaji amani. Hata zile mavita ziko Gaza, tulieleza kwamba tutume message, we need ceasefire, we need non-violence action katika duniani, hata hapa Kenya. Important to the youth, it's very important to have internal peace. Try very much have peace within yourself and also peace without. Because if you are conflicted, you take conflict to another level or to the next person. So we are calling for the youth, our youths across the world actually.
Ndorere cia kureithia kuma kaunti cia Marsabit, Samburu na Isiolo ni ciekanireire ngirimiti ya uria cikuhuthira kundu gwa kureithia undu umwe na ihumo cia mai ma mahiu. Ngirimiti ino iria ikanireirwo ni ndorere cia Rendile, Samburu na Borana ikanireirwo niguo kweheria uhotekeku wa ngui gutumuka. Ndorere ici cikigucaniria mai na nyeki riri kimera kia riua kiambiriirie. Uiguano uyu ukiterere kurerikana ndorere cia kureithia ni ciambiriirie gwithaya na matharaita maruru niguo cigitire nyeki na mai ma mahiu, undu uria kaingi ucangagira njuragano na nguraro makigucaniria gwa kureithia na kunyotora mahiu mao. Community zetu wasaidie hizi njia za amani, na pia tumeona pia kwamba kuna watoto wengi wachanga ambaye wanaenda kufuata mifuko kwenda kushunga na huku hakuna shule. So tunaomba pia watu warudishe watoto shule, waache kupea watoto kazi ngumu kwenda kufuata ng'ombe na mbuzi kwa sababu wanaumia huko. Na tunashukuru jamii ya kutoka Merti, kutoka Laisamis na kutoka Samburu East ya kwamba tumekubaliana. Kilisho mbele yetu sasa ni kuweza kutekeleza hayo yote tumeweza kukubaliana ambayo tutaenda kuwafikia wale washungaji. Kazi kubwa ni kuwafikia wale washungaji wenye wako katika maeneo haya waweze pia kujumuika nasi na kuishi kwa kutengamana na kutumia rasilimali zilizopo katika eneo hilo kwa njia mwafaka. Tuchukue elimu kama kitu ya maana. Wale mnapita barabara hii kwenda Marsabit, mnaweza kuunga mimi mkono ya kwamba wale watoto walikuwa naomba maji kwa barabara miaka 2 iliyopita imepungua karibu 60%. Hapo sasa kwa sababu gani? Wameingia shule. Yaani hiyo ndio mbinu tunataka kufanya. Lakini watoto wakiona vile sisi tunapigana, hata hawa watapigana. Kwa hivyo mimi ningesema tu vile mwenzangu amesema, baada ya miezi 3 tunakutana. Iwe iko maneno, iwe hakuna maneno. Tunakutana, tunasema ni nini tunafanya. Tunaweza kuwa tunakutana tuseme sasa enrollment ya shule inaenda namna gani. Na mwiroreri hau niho turatirihira mohoro maitu ma ithaa riri na riu tukuingira imwe kwa imwe nderetini itu muthenya wa umuthi. Na ririkana nawe mwiroreri no ukorwo ukinyita itemi nderetini kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi ria ni 228888. Twire kuria uri ritwa riaku na utwire kana hihi ni urona ta uteti urakira uhoro wigie uthii wa na mbere ta urugari wa uteti wambatirite makiria oriri githurano gigitige miaka 2. Kwa hinda riri ngugutwara mukiro uria wa studio kuri Geshimu Joseph atwambiririe no wona twakira mukiro uria wa studio turi na ataramu a maundu megie utongoria na uteti na nitugukorwo tugithie na mbere na nderetino. Thengio muno Gathoni ni undu wa gututwarithia wega thiini wa ikereka ria mbere ria mohoro ma ithaa riri. Tabarira ni ya uge waku toka kunyita ugeni mwena uyu ungi wa studio tukiambiriria ndereti itu kiririkania nawe ni tugukorwo tukinyitanira nawe na njira citu cia kwaraniria ni hingurire no ukorwo ugiikia muhwa waku ndama cia uteti wa mwaka wa 2027 we urona atia ni twambia tene maundu mahana atia mwena uyu wa studio ndile waika ngire na atongoria orondo mwena ateti twambiririe njigua makiuga ladies first androna tari ugutumite ndecirie ni Valentine. Karibu sana. Tugeithie twira ritwa waku ni turakiaritie muthenya wa ira kana kiumia kiu kingi kihitukite no gitwire o ambia muthenya waku hana ati. Nyambie na gukigeithia gugicokeria station ino ya Inoro ngatho ndu na wa mweke uyu wa gukiaraniria na eroreri na thikiriria njuge ritwa ni Wanjikũ wa Mũhũhũ ngire mutuia ta uria andu aingi marakiona na ngire muteti ngire mutongoria na muikari wa kaunti ya Nyandarua. Na kaunti ya Nyandarua ni kaunti njega muno ni kuo umite na kaunti thaka tona riria mukoroni okire kundu kuria erireirie guceto thiini wa kaunti ya Nyandarua ni tondu henjano ndirathomaga iraugaga ati kwari kundu fertile riera riega na gwakorwo free of diseases kugutire mirimo tori ndio ni gwakina mirimo ya typhoid na ya sleeping sickness. Kwa hiyo niyo county ria nyumite ngeithie muikari wa county ya Nyandarua tuga ni gukiuma ha Karamton ni ha flyover ni kuma Kenton ha flyover kuthio nginya kuria mwena wa Ndaragwa kundu gwitagwo Karamton handu hothe ari ni medete station ino ya Inoro muno na ni njui ni maratwirorera ndimageithie na ndimere haha niho turi na maikare ho tondu cui ino ni gukorwo njega ni tukunorana ni tugutarana
na naona nĩ tũkwaranĩria maũndũ maingĩ megiĩ ũteti na ũtongoria. Thegio muno Wanjikũ wa Mũhũhũ gũtũnyita ũgeni. Peter Ndabĩri, karibu sana thĩinĩ wa session ya Inooro TV kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Rĩu nĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga kwanyu mwatũkĩria na kĩtiga o mbara cia mũcere na ndiĩ kana nĩ thiru. Mbara nĩ nyingĩ itingĩthira tũtonete kĩhoto gitũ. Njĩtagwo Mheshimiwa Ndambĩri, former deputy governor wa Waigũrũ the first 5 years na mwĩrirĩria wa gĩtĩ kĩa governor mwaka wa 2027. Njĩre Mũkĩrĩnyaga wothe ũrĩa ũrathikĩrĩria ũmũthĩ twĩ Inooro tũnorane na tũthikĩrĩrie ũrĩa bũrũri ũrathiĩ. Nĩ kwaranĩria tũraranĩria, gũtirĩ mũgĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ, koguo maikare matũthikĩrĩirie na magĩtũria ciũria kũringana na ũrĩa mekuona na mekũigua. Twambĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ kĩama. Ndona wĩna kĩama gĩaku kĩa DRM, nĩ tũrona thaa ici ũguo ciama nyingĩ cikĩambia kwĩyerũhia werũ, cikĩambia kũnyitana ũhoro wĩgiĩ mũng'ethanĩro. Kĩama gĩaku kĩrũgamĩire hana, hihi no ũtwĩre hanini? Well, ũmũthĩ ndikũĩ nĩ ũkũnjũria ũhoro wa kĩama but tondũ nĩ wakĩnjũria nĩ ngũgũcokeria. Twĩna kĩama kana ndĩna kĩama, ndĩ party-inda kĩama ti association ya mũndũ ũmwe, koguo ndingiuga nĩ gĩakwa, no njugire nĩ gitu tondũ nĩ kĩrĩa gĩkorwo gĩkonanĩtie na mũingĩ wa Kenya. It's a national party, ĩgwĩtwo DRM, na tũtirĩ tũrakĩrugũria but we are in the process of doing that. Na koguo wanjũria kĩama nĩkĩ, tondũ parties nĩcio indefinaga politics kana maendeleo ma bũrũri, na ideologies cia ciama ikoragwo na format, the formats arĩa mathondekaga ciama icio. Thĩinĩ wa ũngĩrora tarĩ kwĩna ithurano irekwo ciretwo cia by elections, arĩa makuire nĩ mũrona kũndũ ciama irathiĩ na gũkagĩa mbara, and that is very very important Wanjikũ amenye. Gĩtũmi gĩa tũfomu kĩama kĩa DRM, kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkorwo tũkĩwe mũingĩ kĩboto kĩao. That is democracy thĩinĩ wa political parties. Tondũ yo nĩ yagĩte thĩinĩ wa ciama nyingĩ iheanagwo kũringana na no wĩna mbeca, ũrĩa wagũra kĩama akaheo. Na nĩkĩo ũngĩrora thĩinĩ wa 2022 kwarĩ na euphoria ya ciama tũgĩthurana. Niĩ ndarĩ Jubilee na twarĩ na Wanjikũ, twarĩ andũ a Jubilee nĩ kũgwetete na nĩ kwagĩire euphoria ya UDA. Na koguo kwathurirwo andũ, ti ũndũ andũ nĩ marenda andũ acio, mamathurire nĩ ũndũ me aligned to the parties iria ciarĩ na euphoria ĩyo. Na kĩu nĩkĩo gĩatũmire atĩ mũndũ wothe waingĩraga UDA, wetha nĩ andũ nĩ mamwendete kana matimwendete, nĩ maingĩrire, andũ magacoka kũrĩra. Rĩu kĩrĩa gĩkuo thĩinĩ wa bũrũri nĩ kĩrĩro, na no njũrie ateti na aikia a kura mekunye gũtũ, matikanacokere mahĩtia gũthuranaga na euphoria, mathure mũndũ as an individual irrespective of the party affiliations. Ciama ikoragwo na ideologies cia kũgain power. Purpose ya kĩama nĩ gũkorwo kĩama kĩu kĩ thĩinĩ wa power. However, ũngĩrora ingĩ nyingĩ ikoragwo na uge wa mũndũ ũmwe. Mũndũ angĩũka akorwo tuge ũyũ nĩwe tũrathura, Wanjikũ akathikĩrĩria kũu agacoka kũrĩra. So andũ mathuthuria andũ arĩa marenda gũthura wega, ũhoro wa kĩama ũtigapũrĩ rĩngĩ, tondũ ũmũthĩ nĩkĩo Mũkenya ararĩra nĩ ũndũ wa gũtũra rũmĩrĩire euphoria. Thengio mũno Ndambĩri. Na Wanjikũ we no wakĩrĩ thĩinĩ wa kĩama kĩu kĩa Jubilee, ũhoro wĩgiĩ ciama ũrĩa cirathiĩ na mbere cigĩbangaga. Nĩ tũraigua kiumia gĩkĩ nĩ gũgũkorwo na mũcemanio wa arũmĩrĩri a kĩama kĩa Jubilee na arĩa magĩtongoragia kũrĩa matũũra-inĩ. Ndagĩka ĩno wagagu ũrĩa ũrĩ kuo gũtiramenyeka no ũrathiĩ nakũ, arabu kwĩna andũ angĩ marauga kwĩna andũ marehithanĩra, kũhana atĩa kwanyu kĩama-inĩ? Nĩ ngĩaria mũno ũhoro wa mũikari wa Nyandarua nyambe na gũkiuga nĩma ndakĩrĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee na gĩakĩambĩtie gĩtieni rĩrĩa ndaingĩrire ndirĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ wega ngiuge ũguo nĩ tondũ ona mbica ciakwa nĩ cikĩonekete mitandao-inĩ. Njuge ndarĩ kĩama kĩa Jubilee na 2017 to 2022 ndakĩrĩ MCA nominatĩtwo nĩ kĩama kĩa Jubilee. Nĩ to kuma 2017 ndarũgamire gĩtĩ kĩa Women Rep na kura ciakĩaga kũigana ngĩkĩnominĩtwo nĩ kĩama kĩa Jubilee na nĩ ngĩkoretwo thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Na ũguo mheshimiwa haha arakiuga nĩ atĩ 2022 nĩ twagire gũthoma hihi signs of the time ũrĩa gwakĩrĩ, nĩ to ihuhũkanio iria ciarĩ kuo nĩ kĩama
ne andu makire muno mwena wa UDA na nikio kwa ihinda riri nie ndiraranirie na muikari wa Nyandarua tini ndiratuire itua ria gukorwo ndi thiini wa kiama kia DCP ni muikari wa Nyandarua uranjirire o haria mari yes kwina wagagu uguo rakiuga no nie ngiaria ta uria Nyandarua kuri na muikari majority a aikari a Nyandarua methini wa kiama kia DCP koguo ni hakwa kiumbe ndi thiini wa kiama kia DCP na slogan ya kiama kia DCP rakiuga ni skiza ground na gugisikiza ground ni kuga ndiguthikiriria uria mukenya arauga na niguthikiriria uria mukenya arauga kuma kiama kiria arenda gukorwo na kuma maundu maria arona matarathie wega maria arona marathie wega na uguo niguo wira uria kiama kia DCP tugikoretwo tukiruta nigukiri na ciama ingi no muikari wa Nyandarua aranjire ndirauga horo wa kwihithanira tondu ni ndirathikiririe Rigathi wa Gachagua hwa muthenya wa ira thiini wa Inoro TV na ndiraigua akiuga uhoro wigie tita manyitanire ta opposition tita manyitanire riu kuratuika riu we tukarora kura iria we nacio nigetha tukorwo tugikuiga haria kana tukunengererie muthegi urugameta president ndrona hihi tagithagathago giki gikugayania opposition ona makiri na njuge ndarahetia uria kuri ni ati ona turi mwena wa opposition ire gutiri mundu utari qualified hari andu acio othe gutiri mundu tangituika president uria kuri ni ati mundu ni uria no nginya tukirore strength na strength ya mbere ni in numbers strength ya kere ni in terms of ni ati ungitwikira na maundu ta mau track record na maundu ta mau mothe uria arauga ti kuga arauga ati ni kurehithanirwo ni ati andu tukorwo twi maundu mothe tuigirire haha metha-ini tuge we mundu gwitwo Kalonzo wina kiama giaku kia Wiper we Rigathi wa Gachagua wina kiama giaku kia DCP we mundu gwitwo Matiang'i wina kiama giaku tutikire turamenya wega kiama giake hindi tugukimenya NDC ya Jubilee ya gikika tuka haha metha-ini ri ithuothe tutekwihithanira turanie we tondu of course tukirita opposition ri mundu ria turenda kunengera tigiti muico ni agakorwo mundu uria ugakorwo niwe the best wa gukorwo agituika ni atuika president na tugikiambia no horo wa numbers okorwo ni gicigo kia Mount Kenya tukiri na kiama kia DCP na numbers citu hi nicio sikiriga iguru kwena kia DRM gukiri na giki kia DRM na ciama ingi nyingi of which ni democratic right ya o mundu wothe ona umuthi ndi wanji kwa muingi igwa ni ngwenda kwambia kiama giakwa ndigiritio ni mundu no ndina strength ya resources itono yo na gukirani political campaign ti tisiringi mwe kana igire koguo no nginya turania atiriri tikuga ati andu ni maragayukana no nginya turania atiriri we uguo hana na kiama kiu giaku ri what are you bringing on the table na gugituikaga ona riria twagithomaga GHC kana social studies gutire hindi rukuri gwatuika ati ruwi ruria runene niruo ruitagirira turia tunini ne maybe in very rare circumstances ruwi ruria runene niruo turia tunini tuo tugaitirira ki ruru runene niguo rugagituika ruwi rumwe runene ndabere kuringana nawe na haria urugameire uhoro wigie mwaka wa 2027 ni ukugite o muingi riu ni uthomete thutha wa kurira tutanathi mwena uria ungi wa Gathoni thutha wa kurira muingi ni uthomete uhoro wigie ciama na kina hingo yo ngi maugaga twathie gatukarora haria hacore hurubaru tugekira tiki tutigie miaka iri ya kuingira thiini wa githurano urugari uyu wothe ubatie kuninwo atia na muingi o uria no yo riganagirwo agacokera mahitia maria ekite Wanjiku uria wari ku 2017 2022 ni athomete na riake ndendo kwamba kumega correction kanini ndaigwa Wanjiku agweta na tika correction no addition actually ciama iria cithiini wa mungethaniro kana principles ni ingi ndaigwa atiganiria ariganirwo ni mundu mo very crucial etagwo Martha wa Karua ena kiama giake PLP na ni presidential candidate kugo twina presidential candidate aingi ara mareita candidates kana principles ya ciama me mwena wa mungethaniro na ndikuona ta maragayukana kwina understanding yati uri ugakorwo the most popular candidate no makahe muthegi marauga uri ukuhota kuungania kura nyingi Rigathi ndiraiguire akiuga ena makiria ma kura milioni 9 well mundu no auge Rigathi ni akuge nao Kalonzo uge nao Karua uge nao Matiang'i uge ugo but among themselves ni kuri parameter iria makahuthira nigetha ma produce mundu umwe however mangithio mundu kivyake akiuga nake no ri nake ni kura tukugaya cia murima cia kirima ni my party ndiri na presidential candidate I'm not a presidential candidate I'm a gubernatorial candidate koguo kiama giakwa ni giga support uri ugathurwo ni athuri acio na atumia
uria gakorwo na wigiriki ucio nwe tuga support as the candidate of the day. Na ndenda gukwashua ati the opposition principles, they are ready to talk in one language. Wanaigwa Rigiji aria mwena uyu, waigwa Karo aria mwena uria, Matiang'i aria mwena uria, Eugene wa Marona ke ari okuo. Andu acio macokanira, and I would want to refer you back riria twacoka kuruta Moi akiuma thiini wa wathani. Andu acio macokanire othe under the term NAC, you remember? Na makiga ambitions ciao kando, makiuga Kibaki tosha. Yes. Actually ni baba warutire wira ucio. Haya. So gukoro nareke point yaf. Ngwendaga kuga opposition is divided. They are only working towards omundu arete kura kuma region yake. Rigiji arete yake, Karo arehe yake, Kalonzo yake, Matiang'i yake, but at the end of the day they look for a formula ya kuona mundu uri ongeka atia. And when they agree on one candidate, we shall follow that one. Thank you. Twina mwena uyu twina Wanjiku Rodumwe na Ndambirina ona tugithie na mbere tukiragiriria ndeto eno yothe ndora ndumiriri ni ciambia kuingira nyingi muno makiria Wanjiku akiuga uria ageka 2027 ndikiwe kandi ya kugarura meciria no tugukorwo tugicira mwena uria ungi wa Gathoni tutanathie mwena ucio twambe tuguthuke nginya kuria kaunti-ini ya Nyandarua. Peter Mwangi ambe atumenyithie uge wa ikaria cio tugicoka na Gathoni. Thengi muno mundu gwitwo Gicimo Joseph ndakwa mukira ndi uku tauni-ini ya Olkarau nayo niguo mucii munene wa kaunti ya Nyandarua na utoria ukiu ni ati twerekire githurano kinene kia mwaka wa 2027 na ni hindi ateti na atongoria na andu aria marenda kuhurana itura itiganite bururi-ini marathie na mbere na gwibanga gwetha mbathi iria meguthie nacio kana mundu ni kwirugamia kiumbe kana ni ngari iriku eguthie nayo thiini wa githurano kiria twerekeire kia mwaka wa 2027 na haha ndi namwe atongoria aguku matura-ini ona opinion shapers thiini wa guku tauni ya Olkarau magutaririe woni wao ni uriku hihi atongoria uria marathi na mbere na kwibanga githania no mwe wao haha hihi no ambie na maito maku niko Inooro TV tabarira-ini ni uge waku hihi no twambie na maito. Okay, hamarito makwa njitagwo George Rugene na nie ndi muikari wa Olkarau Nyandarua County. Ndireciria githurano giki kiroka ni giko githurano kiritu muno hari ithurano ire twaneka thiini wa bururi wa Kenya. Kiri githurano kimwe gigatuma ithui tuumirire tuhenetio na ciama igitubirithia. Kogo direct ati he handu tugathie tukirwo horo wa thuti kana rura kana kindu kingi. Ithu tugacagura mundu ni tondu wa uria tumuwi, ni tondu uria atwikire. Tugitire hindi ngi tugacoka era itari ya democracy. Democracy yugaga ucagure mundu ti tondu wa kiama. Twali kiama gutiro ndukimina, kiama kiminite nothing. Turenda mundu we mwenyewe uri gututuletigo nake mashinani. Koguo ona andu acio othe matinda magithumbura ciama. Wananchi ni metereire gucagura na kugia na change thiini wa matura. Urenda kuga matina na uma kana na uma na ciama cia kiuteti. Oro wa manake hoto ciama cia uteti ni biashara. Ni biashara cihinguritwo ni vioski cihinguritwo nigetha andu acio ene ciama mageteithia na thutha wa kurumirira ciama bururi wa Kenya utonyete thina-ini. Koguo ni ngihoya na mundu wothe urathikiriria etikire ukarugama acagure mundu uria arenda no ti kiama kiria kirathana kana kiama kiria kirathi na mbere. Uhoro wa gutura murumagirira ciama utukinyitie haha turi. Ndenda kuga ati kuria tumite ni tuwi kuria tumite haha tukinye ni tuwi na kuria turathi ni tuwi. Koguo andu a Kenya matikahingicwo ringi na kiama na no nyende mathikiririe muno kwanza andu a Mount Kenya mutikanetikire kuhingicwo ringi na kiama. Ni muronirio uria murekirwo ni tondu wa gucura mucaguraga ciama. Cagurai mundu tigana ino horo wa kiama. Thengi mutho ucio ni uge wake hi tuthikire muthuri ha ni muhunjia rotariri ahunjia marugatie iguru rigi uria ateti marathi na mbere na kwibanga uhoro igi mwerekero wa githurano kia mwaka wa 2027. Thank you muno. Maritwa makwa njitagwo Reverend David Mwangi wa Wambugu na ndungataga na kiungano kia IPCA itura ria Nyandarua North Diocese rungu rwa Bishop witagwo David Kiboi wa Mundia. Cigo ciakwa ni nini muno. Uhoro wa ithuĩ ta kanitha onaguo nĩ wahũthĩrirwo mũno hĩndĩ ĩyo ĩngĩ o nginya harĩa rĩu ruo rũrĩa tũrarĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũkinyĩtio hau nĩ andũ arĩa kanitha rĩngĩ ciakurĩire
politics iria itari njega na hakwa nie no njuge rita riri ciama ona korwo iri kuo ni irabatie irorwo wega tondu ruhuho rwa ciama rutumaga mundu ahuthire mechanism ciake agia nomination ringi tuwe mundu uria uma uria mwega tukagia na thina nginya hatukinyite muthenya wa umuthi uguo ni ingienda kuga ta kanitha gugiukagwo ni aria marenda uteti ona ithuĩ tugerie kuobserve wega tuthurage mundu ungihota gutwara andu kundu Thengi muno tongo tukinya hau ni undu wa mahinda otogo waigua ni ati tonyoni yothe igambaga ni undu wa wega kuri igambaga ni gathetha noguo matie tiari guthi gwikira thuti thini wa kithurano gya 2027 handu-ini ha tafari ya uge waku kuma guku tauni ya Olkarau guku ni kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Peter Mwangi. Thengio muno Peter Mwangi ni undu wa guturehera uge ucio wa aikari a mwena wa Olkarau kuni kaunti-ini ya Nyandarua na ngatho nawe mwiroreri ni guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya uge waku na ta ũrĩa ngũgũtarĩirie ni ati mukiro uyu ungi wa studio ageni aitu ni marĩkĩtie gũkinya na ni ataaramu a maũndũ megiĩ ũteti ũndũ ũmwe na maũndũ megiĩ ũtongoria na koguo ni megũgĩkorwo magĩtũteithĩrĩria gũcokia meciria raini-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ũteti wakorwo ũkĩrĩrĩmbũka na njĩra nene. Aya nĩo matũteithagia gũkorwo rĩu mwĩcirĩrie witũ ũgĩcoka harĩa wagĩrĩire nĩgetha tũrore maũndũ marĩa marĩ na bata kando na ũteti. Harĩa haraihu na niĩ mwena wakwa wa mũtho tũrĩ na Hoswell Kinuthia na ũyũ nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũteti. Karibu sana bwana Hoswell. Thank you very much Gathoni nĩ ũndũ wa kundehe guku kwa Inoro TV muthenya wa umuthi twaranirie na eroreri a Inoro TV o kuria guothe mari uguo waiga maritwa makwa ni Hoswell Kinuthia nie ndi muikari wa Kiambu County na koguo ngiuka guku kuma kuria gwitu Ndenderu mwamukire ngeithi cia andu a Ndenderu na ndimatumire ndimageithie muno na andu akuria Karura ka Nyũngũ guthii uguo nginya gucoka mwena wa Rwaka mwamukire ngeithi ciao ni tukwaraniria na ni tuguthii na mbere na kuruta uge witu kuringana na uria bururi uhana. Haha hakuhe na niĩ tũrĩ na Kimani Mwangi mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũtongoria. Karibu sana. Thengio muno na nĩ ngatho nyingĩ muno nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo gĩtũhe kanya ga gũka tũhote kwaranĩria na andũ aitũ. Gĩkũyũ kiuga kwaria ati gũtua cira nĩ kwendana, koguo nĩ tũgũcira o ta ũrĩa tũkũhota. Ngakĩhoya andũ arĩa othe maratwĩrorera matigathiĩ ũrĩa mĩtambo tondũ twĩna ndeto nyingĩ na njega cia kwaranĩria. Thengio na Kimani, reke twambĩrĩrie hau tondũ ndeto nĩ nyingĩ no iria cieyumiria kuma mukiro ũrĩa ũngĩ wa studio ũndũ ũmwe na aikari arĩa twaranĩria nao kũrĩa mwena wa Olkarau nĩ ũhoro wĩgiĩ ihuhũkanio iria cirehagwo nĩ ciama cia kĩũteti. Twaigua mwena ũrĩa ũngĩ Ndambĩri nĩ aratetera kĩama gĩake, twaigua Wanjikũ nĩ arauga kĩama kĩrĩa kĩna uge mũno kĩrĩma-inĩ nĩ DCP, twaigua mũikari wa Olkarau akiuga tutikanathikĩrĩria kĩama rĩngĩ, we okorwo nĩ ũrona no ũtongorie rũgama tukarora mũndũ. Nĩ gũkuũka tũkuũkĩte kana ona thaa ici tũrario na marũrũ ma maũndũ marĩa marathiĩ na mbere tũgĩkinya harĩa 2027 ningĩ tũgakuo nĩ rũhuho rwa ciama? Well, ciama nĩ kĩndũ gĩa bata mũno hĩndĩ ĩrĩa tũgũkinya period ya ithurano tondũ ciama ikoragwo ihana ngari. Ati ũngĩthiĩ stage ya mbathi na nĩ ũkwendaga gũthiĩ kuma itũra rĩmwe ũthiĩ itũra rĩrĩa rĩngĩ, ũngĩkora stage ĩyo ĩna mbathi mũthemba ũmwe tu rĩ kana ngari ĩmwe ĩrakua andũ rĩ, nĩ kũrĩ advantage ya ũndũ ũcio na nĩ kũrĩ ũru wa ũndũ ta ũcio tondũ ngari ĩngĩkorwo ĩrĩ ĩmwe rĩ no ĩrĩhie andũ goro tondũ ndũrĩ na kũndũ kũngĩ ũngĩthiĩ, na ngari ĩyo ĩngĩkorwo ĩrĩ ĩmwe rĩ no ĩcagũre gũkua ũ na no ĩtegũkua tondũ nĩyo nyene thoko. Ngari ciingĩha rĩ, wega wa ngari kũingĩha ũkoraga ngari ĩno ĩrarĩ na tũtĩ tũtarũku nĩ yathiĩ gũtũtuma tondũ nĩ kwagĩa kĩndũ gĩtagwo competition. Ũndũ ũngĩ ũkoraga ona nĩ mekwenda kũmũtarĩria mũno rũgendo rũrũ kuma haha gũthiĩ harĩa nĩkĩ kĩrabatarĩka, o mũndũ akĩgeria gwetherera maũndũ marĩa megũtũma endwo mũno. Nĩ wega kwĩra andũ aitũ nĩ kũrĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Matiba, Arũbia,
magakua makirũĩrĩra bũrũri ũyũ ndũkanatũre wĩ wa kĩama kĩmwe. Right? Makuire na magĩte mĩoyo yao, Wangari Maathai, andũ Koigi wa Mwere, andũ acio matũire bara marũaga na thirikari ya Moi ĩhingũre space ya ciama ĩtĩkĩrie bũrũri ũkorwo na ciama nyingĩ. Nĩguo niĩ ndĩta Kĩmani wa Mwangi ingĩthiĩ kũrũgama nĩ ngũthiĩ nduka-inĩ icio ciothe ciĩtagwo ciama, njagũre kĩama kĩrĩa ndĩraigua nĩkĩkũhe kanya karĩa ndĩrenda nĩguo thingethe ũtongoria matũra-inĩ, tondũ nĩ katiba yugĩte ũngĩenda kũrũgama no ũrũgame wĩ mũndũ we kĩũmbe, kana no ũthiĩ ũcagũre kĩama kĩrĩa ũkũigua manifesto yakĩo na mawĩtĩkio makĩo nĩ maraiguana na mawĩtĩkio maku wĩ ta mũndũ wĩkete ũrũgame. Koguo nĩ kĩndũ kĩũru mũno kĩrĩa yumĩria Mount Kenya, na no wega kuga kĩa mũtongoria ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua kũbrand ciama iria ingĩ ciothe atĩ nĩ wheelbarrow. Kĩama kĩa yumĩria gĩgetwo wheelbarrow ndune, ongoro karacia kĩo nĩ cia ngirini gĩgetwo wheelbarrow ya ngirini, kĩngĩ kĩaumĩra na karacia blue gĩgetwo wheelbarrow ya blue. Tondũ kũgeria kũnina ciama icio nĩ kũnina democracy ĩrĩa ĩrehagwo nĩ ciama, nĩ gũforce andũ arĩa angĩ othe mathiĩ makarũgame na kĩama kĩmwe. Whereas kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ andũ maheo mwanya kana opportunity, njoke na kĩama gĩakwa ndĩta Kĩmani wa Mwangi, toguo mbona ndambĩria rauge na kĩama gĩake nĩ athiendie kĩama gĩake Mount Kenya. Andũ arĩa mekũigua me comfortable kũrũgama ite iria marenda na kĩama gĩake nĩ marũgame. Rigathĩ wa Gachagua na DCP yake nĩ amĩendie ategũtinda agĩta iria ingĩ gũciohithania na Ruto, tondũ Ruto nĩ mũthũre nĩ rũrĩrĩ, nĩguo ciama ici ithũrwo, nĩguo itikanagĩe na andũ makarũgama kũgerera ciama ici. Reke ciama ici ciothe cirũgame cicagũre andũ. Marĩkia gũcagũrwo rĩ, katiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie indo ciĩtagwo coalition ya ciama, na no mera na ithuĩ twĩta ciama cia Mount Kenya nĩ tũgũcoka tũthondeke coalition ya ciama ici, tũkĩingĩra mbunge tũmenye tũingĩra na coalition of parties ciumĩte rũrĩrĩ rwa Mount Kenya, nĩguo tũhote kũrũagĩrĩra ihoto citũ twĩta rũrĩrĩ, different parties notwithstanding. Koguo ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno kũmenya atĩ ciama nyingĩ ira represent mĩario mĩingĩ na characters nyingĩ cia andũ arĩa mangĩenda kũrũgama. Ithuothe tũtingĩhũrĩrĩrio kĩama kĩmwe, tondũ tũngĩgathi tũchunjwo nomination rĩ, tondũ you see ciama itirĩ ciagĩa kĩndũ gĩtagwo transparency ya igana kwa igana, na gũtirĩ kĩama gĩgakinya hau tondũ ciama itongoragio nĩ andũ. No nginya gũgakorwo na mũndũ ũkwenda kũhũthĩra mbia ciake ũru, agoka agakuona kando nĩguo akũhe mbeca nĩguo ũinamie na mwena wake, na andũ tacio matikaga. No kũrĩ mũndũ ũkenda kũgũra kura, no kũrĩ mũndũ ũkenda kũhũthĩra njĩra cia waracagũrwo, nĩ kũrĩ ũngĩ ũkahaka ũrĩa ũngĩ ndoro na maũndũ mangĩ maingĩ. No na mbara nyingĩ tuonaga cia ithurano cigĩkwo cia nomination ciikagwo nĩ ũndũ nĩ tũimire andũ opportunity ya gũthiĩ na ciama nyingĩ. Tũngĩkora DCP na andũ erĩ, ciama ici ingĩ ciothe nacio cina andũ 10, nĩ twamathuturania twamera tiganai gũtukana handũ haha hamwe mũtuĩke mbara nĩ cingĩhire, no nginya ũyũ arũe na ũyũ, no nginya ũyũ arũe na ũyũ, mũthenya wa gũikia kura ũkahana mũthenya wa mbara. Tũgoka peacefully, aya magathiĩ mageka nomination yao kanini, aya mageka kao kanini, aya mageka kao kanini, tũgakona atongoria othe maretha gĩtĩ kĩmwe, ndagĩka ya mũico tũgacagũra ũmwe, aya angĩ makainũka maiganĩire. Thengio Kĩmani, na Hoswell reke twambĩrĩrie hau. Kĩmani arauga ũhoro wĩgiĩ gĩcigo ta kĩa Mount Kenya kwenda atongoria amwe kwenda kĩhane ta kĩama kĩmwe nĩkĩo kĩrĩ na uge gĩcigo-inĩ kĩu, na tondũ nĩ twaigua mũingĩ ũkiuga rĩu nĩ tũkuũkĩtwo nĩ maũndũ rĩ, nĩ kuga gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 twahota gũkona ona ciama iria cironeka ta cirĩ nini kana citarĩ na uge mũnene nĩ cikagĩa na mweke wa kũrũgamia andũ, tondũ andũ matigagĩkuo nĩ rũhuho rũrũ rwa kĩama. Thengio nĩ ũndũ wa kĩũria kĩega, na tũkĩaria ũhoro wa ũrĩa andũ mathuragwo na ũrĩa mũndũ akinyaga handũ ĩtuĩka nĩ akorwo agĩthurwo, kĩrĩa gĩthiaga na mbere nĩ mĩtaratara na strategy iria mũndũ egwĩkĩra nĩgetha ahakikishe atĩ nĩ arahota kũiyũkia ũhotani thĩinĩ wa gĩthurano.
na ngwiciria hau riu niho andu othe mari na ciama ciothe ciri haria tungiuga ni drawing board ni undu wa guthondeka strategy ya uria tungihota gukinyaniria hau. Njuge wa mbere gutire na thina wa kiama gukorwo kiri na hinya na kiama kiria kingihota kuhe kiama hinya ti ciama iria ingi tuike weak kana gutigakorwo na ciama iria ingi tigahote gukorwo ikihurira marebe na ikitanira ahuraniri thiini wa ciama ciao. Kiria kingihe kiama hinya ni hinya wa policy na agenda na mwarĩria uria mararĩria muingi na maundu maria maraiguithia muingi marenda kumekira. Undu ucio niguo gucagiriria andu thiini wa kiama na kiama uria giguthii gikibrandaga na gikaga marketing yayo. Koguo ri gutire kiama gikaiguirwo tha ati o kiama no nginya kiama gikorwo gikionania hinya wakio, gikorwo gikionania kuhota kwiendia na kuhota gukorwo gigikinyira muingi, kuhota gukorwo gikimake an appeal kuri muingi. Koguo ri katiba itu ni heanite democracy ya ciama ciothe gukorwo ciri kuo. Koguo riu ni internal competition thiini wa kiama. Koguo kiama ni kiagiriirwo gwibanga na kumenya uria giku reach out na uria gikuhota gukinyira andu aria mangihota gukihe hinya, andu aria mena ushawishi, andu aria mangihota guteithia kiama kiu. Ni kiagiriirwo ni kuhota ginya gukorwo gigietha resources cia kuhota gwika branding properly, gia kuhota gukorwo cigitwarithia na gutambia micemanio ginya kuria mashinani nigetha kiama kihote gukorwo na uhotani. Na kindu kiria gia bata muno, kiama ni kiagiriirwo kuheana agenda na mwerekera wa kiama kiu kuri andu na kihote kwendia sere yo kuri andu nigetha andu mahote kuiyukia kiama kiu. Ngwiciria riu kiria twina kio muno ti deficit ya ciama ciekuo, atongoria mekuo. Kiria twina kio muno ni deficit ya agenda. Ciama ici ciothe cireyumiria, gutiri kiama kiri kiratuhe mwerekera, gutiri kiama kiri kirahota guturarita community kihote gu capture aspirations itu ta community, aspirations itu ta a certain classification of the community. Ikoni aspirations ya ndwethi, ikoni aspirations ya ndo region fulani. Gutiri hihi kiama kiri kirahota ku articulate aspirations icio wega na kihote kuheana mitaratara ya uria cigakorwo cigi achieve. Na Bwana Hoswell, nitukinyite hau ati nitukurite kiuteti ta bururi undu ati nie ndi mutongoria wa kiama giki ni nguhe mweke ciama icio ingĩ onacio cikorwo cigitherema itakugeria tari uguo turaiguaga mutongoria wa DCP akiuga gicigo kia Mount Kenya ni kuhanditwo tuhuiribaro twingi muno. Nitukinyite hau ndigwiciria miario ina mahitio mothe tondu riria ciama ciatuika ho ciama ici ciothe otoria mheshimiwa Ndambiri aigire mwena uria ungi wa studio cingira competition ya gwetha power. Koguo riria andu mari competition ini njira ciothe ni ihuthikaga cia guikorwo makigeria kuu andu. Koguo no nginya kiama kirugamie nigetha gikorwo gikiheo gitio ni ciama iria ingi na kionanie hinya wakio nigetha ona kihote gukorwo gigithie metha-ini. Angikorwo ni ta guthondeka mitaratara iyo ya coalition agreement, mundu etagwo thiini wa metha ni tondu ni onanitie ari na ushawishi fulani, ari na urumiriri ari naguo. Koguo kiama no nginya kiambe kiendie kwi muingi nigetha gitritwo ta kiama serious na kiheo gitio kiria kiagiriire. Kimani ni gukiuga ciama citu citire cirakinya hau ha gukorwo ati kiama kiendwo ni muingi ni undu wa sera cia kiama kiu. Angigikorwo no nginya tukihuthira njira ici ingi cia kugeria kuhaka iria ingi ndoro nigetha giakwa gituike nikio kiretikirika. Reke njuge atiri na ningwenda gucorrect murata wakwa ati andu ni matuire meragwo politics is a dirty game, but politics should not be a dirty game. Na gutiri kindu kiuru ta ruriri tandu turakeria ruthiomi rwa Gikuyu, ruriri kwihoka mundu umwe ni undu ni rureciria ararugama karia ndeto ciama. Mundu uyu akahuthira goodwill ya ruriri iria tumwihokete na tukamuthikiriria kwaria ndeto atangicinywera muma, kwaria ndeto atari na uma wacio. Muthuri gwitwo Rigathi wa Gachagua ri araheanire evidence iriku ati ciama ici ingi ciothe itumitwo ni Ruto ciuke cihurunje ruriri rwa Gikuyu. Now kiama gia Kimani wa Mwangi kwa muhano ri guka kuria mundu kana no wende kurugama na kiama gia kwa Gikuyu-ini ri
na gitina ruta president ukurugama aria angi makirugama agaye kura cia Gikuyu ri kiagaya kura cia Gikuyu na njira iriku no wega tugathitũkanagia ũma na ndeto cia maheni cia mũndũ ihũrĩtwo nĩ ruo na rũthũro na mwĩyendo ũtarĩ woneka. Mũtongoria ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta nĩ ngwenda andũ maririkane athiĩ gwĩka campaign Laikipia. Nderitu wa Mũrĩithi ndacagũrĩtwo na kĩama kĩa Jubilee. Na rĩrĩa Uhuru akinyire hau ena candidate wake wa kĩama kĩa Jubilee ũrĩa wacindirwo nĩ Nderitu wa Mũrĩithi mamũhe chance. Maima Nderitu wa Mũrĩithi Uhuru nĩwe warũgamire. Akiuga na gũkũ no ndĩrona twĩna Nderitu wa Mũrĩithi ona agakũrũgama na kĩama gĩakwa nĩ mũndũ witũ. Akĩmũhe chance arie ndikariganĩrwo mũthenya ũrĩkũ. Na mũndũ ũrĩa wacindire nĩ Nderitu wa Mũrĩithi nĩwe watongoririe andũ a Laikipia ona hatarĩ na kĩama kĩa Uhuru. Now mũtongoria rĩrĩa atũgĩrĩka rũrĩrĩ-inĩ gwakinya handũ andũ nĩ makwĩhoka wĩta mũndũ ũmwe rũrĩrĩ ũruo nĩ njĩra. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũhũthĩra goodwill ĩyo gũthiĩ gũtwara andũ njĩra ĩrĩa ũĩ ti ama. Mũtongoria wothe ũkwaria ciugo ena responsibility tondũ gũtirĩ freedom ĩtarĩ responsibility. Angĩkorwo nĩ ũgwĩta kĩama gĩa Kimani wa Mwangi nĩ wheelbarrow kana nĩ kĩama gĩa gũkunyanĩra rũrĩrĩ wĩna responsibility ya kũhe rũrĩrĩ rũu evidence. Ndĩna evidence ĩno atĩ Kimani mũthenya fulani agĩthiĩ kũregister kĩama agerire kwĩruta rũcinĩ akĩheo mbeca ici akaregister kĩama. Ona mũthenya fulani nĩ maikarire ũtukũ mũna magĩcira na makĩrana kĩama gĩaku gĩgũthũkia rũrĩrĩ ũũ. Angĩkorwo ndũrĩ na ndeto ta icio evidence nĩ ũru mũno gũthiĩ gũthũkĩria na kũnina andũ arĩa angĩ political career ciao nĩ ũndũ wa selfishness yaku ya gwĩciria atĩ no kĩama gĩaku kĩagĩrĩirwo kũgĩa kanya ga gũtongoria rũrĩrĩ. No tokorwo arakiaria ũguo tondũ gũkĩrĩ maũndũ oĩ na kũrĩ maũndũ marĩ mahanĩka. Ũngĩkamenya ndeto na wĩre andũ ndauga wĩna responsibility ya kũrũmĩrĩria ndeto icio na evidence. Ũngĩndwara igoti-inĩ ũmũthĩ uge Kimani nĩ mũici igoti rĩkwĩraga rehe evidence Kimani nĩ mũici. Ũngiuga Kimani nĩ orekire ona igoti watho wa igoti ũkoragwo he who alleges abuses. Angĩkorwo nĩ wauga ndĩ mwĩki ũru thiĩ wone igoti evidence ya gwĩka ũru gwakwa. That's number one. Number two, njĩtĩkanie na mũthuri ũyũ atĩ competition ya ciama must be there. Gũtirĩ mũndũ wĩrĩte Gachagua amaiguĩre tha atĩ ciama ciao ona ithuĩ tũreke ũtũhe chance ya gũ-campaign. Nobody. Kĩama kĩa Jubilee gĩtithaithĩte Gachagua gĩtĩkĩre gũ-campaign, gĩtirenda Gachagua gĩteithie gũ-campaign. Kĩndũ kĩrĩa tũrera Gachagua nĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ rũrĩrĩ nĩ rũkwĩhokete. Rũrĩrĩ nĩ rwa gũthikĩrĩria. Angĩkorwo nĩ ũkũheana njĩra hũthĩra kĩhoto no hũthĩre ma tondũ Gĩkũyũ atongoria othe mahanatongoria tũmeraga tũkwenda kĩndũ kĩmwe kĩhoto na ma. Tutina thĩna na kĩama gĩake nĩ kĩnene na ũcawici wakĩo nĩ tũĩ. No reke nĩ kũrĩ kĩndũ tugaga live and let others live. Reke Gachagua athondeke kĩama gĩake nĩ atige gwĩta kĩama kĩa Ndambĩri wheelbarrow. Tondũ ndanatũhe evidence ya atĩ kĩama kĩa Ndambĩri nĩ wheelbarrow na njĩra ĩrĩkũ. Otherwise tutirauga atĩ daga campaign mũno atĩ anga rĩu akinya kwa Ndambĩri ũgehe atĩ anga kĩama kĩa Ndambĩri nĩ hathia gethe kura ngina kwa Ndambĩri. No areke Ndambĩri ona akĩaraunchi kĩama na athiĩ mathĩra gwetha kura na kũrũgamia candidate kũu na kũmwethera kura atekwĩrwo ũyũ nĩ mwendia wa rũrĩrĩ anga nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ anga gaka nĩ gakũnia. Tondũ rĩrĩa ũreka ũguo rĩ nĩ ũrahetithia rũrĩrĩ rũkwĩhokete na rũgakũhe chance kanya gaka nĩ gaku tũtongorie wĩta mũtongoria. Thengio mũno Kimani, na no tũgũkorwo tũgĩcokereria no kwa ihinda rĩrĩ reke tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha tũnyitanĩre na mwandĩki wa mohoro Francis Madi nĩgetha tũkorwo tũkĩigua uge wa aikari a gũkũ.
Thengio muno ni ndirakunyita wega ndi mwena wa guku Mombatha na umuthi tutire kuria tauni-ini kana kuria kwa matawa no tuingirite kuria andu aria metagwo hasura tondu aya nio mahuraga kura na tugukorwo tukiaraniria nao nigetha matwire o githurano giukite kia mwaka wa 2027 magakorwo magithura mundu kana ciiko cia mundu kana magakorwo makirora kiama ugutwira ritwa riaku alafu twire mwaka wa 2027 we ukarora kiama kana ukarora mundu kiumbe na ugitwira itumi ciaku. Jitawa John Wambua Goli mwaka wa 2027 gakorwo ngirora mundu kiumbe ndigakorwo ngirora kiama ni undu wa maundu maria monekete kuma hindi iyo twarora uria thi ithiite uru muno muthukumi wothe arathukuma ndari kindu arona wageria gwika ati andu ngihota gutobora wageria kwenda mwena uri kundu ngihota kindu na kimwe ako ni biashara teno yakwa ndutaga ndegeretie irio uria ngwendia raithi nigetha andu mahote kuona kindu gia kuria riu taha ndiraria nundu wa korwo ndi handu thiini wa mbao na andu akorwo namo makorwo mena thina muingi muno matinyitaga mbia no kuthukuma no mationa kira mekuona koguo nie ndirauga no nyende kuona mundu kiene ewe niwe ngiota gusupport tago Charles Karaja mwaka uyu roka tugicagurana ngarora tutikarora kiama tukarora mundu kiumbe tondu tungirora kiama ni githitwarite uru muno ono ngirora mawira uria mahuana magoti ni turagatu maingi tutiramenya uria kurathie riu kahinda gokite riu no turorire mundu kiumbe. Majina ni Esther Mwanzia. Hao viongozi wetu wamekuwa wakituambia mambo ya uongo, tukiwachagua wakiingia pale hakuna kitu tunapata, tunaendelea kuteseka. Tumeteseka ya kutosha, tutaangalia ni nani atayeweza kutusaidia. Huyo ndio tutapea kura. Naitwa Joseph Mutia Mwinde. Lakini kusema ukweli maisha imekuwa juu. Tuliambiwa hii mambo ya bottom up. Saa hii maisha unaona venye inaenda. 2027 hatutaangalia chama. Tutaangalia mwenye wako na akili anaweza tupeleka mbele. Saa hii unga iko juu, kila kitu kiko juu, hakuna makazi, hakuna nini. Kila mtu analia. So, hiyo 2027 mimi sioni hata haina haja arudi. Anafaa atoke. Mimi ndo ngapo njai kibaka. Lakini vile maisha saa hii imeendelea mbaya kabisa. Sasa hii uchaguzi ambao tunakunja tuangalie yule mtu ambaye akiingia pale atakumbuka wale watu wa mashinani, sababu tuliambiwa bottom up. Tukiangalia hii bottom up vile imekuwa opposite, sababu raia kule chini analia, wengi hata wanakaa njaa. Kama sasa hivi sina hata kitu, nakuja kwa Msenjoni na sijui kama itapatikana. Sasa tukiangalia vile Kenya imeendelea sasa hii iko kwa mahali hatari kabisa. Na sijui sisi binadamu ambao wa chini mashinani mwisho ni wapi? Sasa ni wakati wa uchaguzi, tuangalie mtu ambaye akiingia pale hata angalia mfuko yake, ama wale wambunge wako na wana pale, ni mtu ambaye atasaidia wale raia wako kule chini ambao wale ambao ni watu wa mkono. Ukiangalia kama Sokongwea, ukienda hakuna kitu, sababu matajiri wamewekewa ushuru. Kama sasa hivi miradi kutoka nyumbani, sasa hii miradi ikifika Bonje inaambiwa ni 8000, wanashindwa kuleta watu. Sasa wale ambao sisi kumbana ndio alimbaya zaidi. Aya, thengio ucio ni uge wa mwena uyu wa Karama igicigo-ini kia ubunge kia Nyali magitwira mwaka ukite kana githurano giukite kia mwaka wa 2027 o matigakorwo makirora kiama tondu maraiga githurano githiru makorirwo makirora kiama na gutiri undu kimateithĩtie nginyanagia gukinyia riu, koguo magakorwo makirora ciiko cia mundu kiumbe uria ukamateithia ona korwo ndagakorwo na kiama. Marauga hau niho magakorwo magitwara kura ciao. Ndiri na mangi gucokia mwaro na kuri studio kuma Karama thiini wa gicwa-ini gicigo kia ubunge kia Nyali. Nie njitagwo Francis Madi. Thagi Madi kuma kuria kaunti-ini ya Mombatha ni ngatho ni undu wa wira uratwarana hamwe na ithuĩ tabarĩra ya uge waku tuthiĩte wega muno makiria. Ndrona ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ biũ muno makiria ta wakiri Alexander Mwai kuma kuria Kirikoma ũranjĩra atĩ andũ amwe aya nĩ marerorera Rondo ũmwe na Gatonga aranjĩra nĩ ageithia Wanjikũ wa Mũhũ na timu ĩyo nĩ ĩracira wega, reke tũtige gũtinda tũkĩrora kĩama. Mũrage wa kana Mũrage ho kuma kuria Jimrad nake aranjĩra atĩ tũtikarore ciama mwaka wa 2027 ni etikirania na ndeto ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ no tũgũthiĩ na mbere tũgĩcithomaga mwena ũyũ Rondo mwena ũrĩa ũngĩ wa Gathoni. No kwenda gĩkeno ndamenyithio twambe tũikĩrio hanini tũthũkũme tũgĩcokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno.
Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Save big this week with Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Migoda Desiraga Negoro Egeaga Leutra Korera Gesha Kitusulu Gardens Kilomita 25 Kuma Nairobi Gatagati na turakoenderia 2.6 million goko ne kodo giaka gwa goikara na no ake komacio na riu tugakwira ngikondo na mbeca ciothe no urihe oro kahora na ndukariganirwo kuria Kagudo Road na kuno turakurehe na broti iria turakwenderia 600 tuhurire thimu 0701 828282 kana tucerera ofici-inĩ citũ Thika Vicar Plaza gorofa ya kana. Hamwezeni wait? Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh yes, he has. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mbembe yothe ya silage wahumbũria ihuti rĩaku ũguo ũhihinye mbembe kiara kiage kuingira thiini iyo niyo stage ĩrĩa njega ya silage to the more watema mbembe ũyũ njigu mũno wamĩcinika ikoragwo ina maĩ maingĩ rĩa silage hetwo ũguo ona mĩaka 3 no ĩnine ĩtagũthũka ona ngirũrũ nĩ mbura kana riũa ndĩngĩthũka ĩhau ĩrĩ njohe wega nĩguo.
Twacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũcagũra ceceni ya Inooro TV tabarĩra ya uge waku harĩa hothe ũratwĩrorera nginyagia we ũranyandĩkĩra. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ũhoro wĩgiĩ ndama cia mwaka wa 2027. Nĩ twambia tene kana kũrathiĩ atĩa tũtigarĩtie mĩaka ĩrĩ ya gĩthurano kwĩra ũkũrutĩka thaa ici ũguo nĩ ũkĩiguĩte atĩ rĩu nginya nĩ gũtuĩkĩte kwĩna tũkonia na tũgĩcokereria nawe Ndambĩri ũhoro wĩgiĩ nĩ twaigua mwena ũrĩa ũngĩ Hoswell ũndũ ũmwe na Mwangi makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ciama na njĩra nene mũno makĩria. Ũngĩrora kĩama ta Wiper, Kalonzo Musyoka, twĩna DAP, kĩama kĩa DAP, twĩna ciama nyingĩ PLP na aya angĩ me mwena wa mũng'ethanĩro. Tũtirona mena ũrugarĩ ũcio wao gũtinda makĩyumĩria na kĩ DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩwe ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo kĩendia kĩama gĩake kĩa DCP. Hihi ena kĩhoto gĩa kuga atĩ rĩu niĩ nĩndarehe gĩkabũ gĩkĩ na tondũ inyuĩ mwĩna tũkabũ tũnini ũrĩa Wanjikũ ekugĩte tũrũĩ tũnini atĩ nĩtuo tũitagĩrĩra rũĩ rũrĩa rũnene. Woni waku? Well, ena tuge Rigiji na kĩhoto gĩa kuga kĩama gĩake nĩ kĩnene. No gwĩ kaũndũ ngĩenda kuongerera. Ta rĩu nĩ mũĩ onakorwo tũrakĩaria rũrĩrĩ ũhoro wa ruga ya rũrĩrĩ rwitũ rĩ kwĩ mũthuri wĩtagwo Mbamba. Mbamba angĩũka Kĩrĩnyaga ũmũthĩ stadium ciũkaga ikaiyũra ciothe. O harĩa athiĩ Mbamba akoragwo na crowd. He is a crowd mover. No twathiĩ gwikia kura rĩ oragia ithire kũ. Andũ kura ikora. Ndĩrenda kuga atĩa? Ta rĩu kĩama gĩakwa DRM mũndũ angiuga atĩ nĩ kĩa mũng'ethanĩro kana nĩ kĩa mwena ũrĩa ũngĩ angĩkorwo agĩfail tondũ ndoĩ na ndanjũrĩtie. Kĩama gĩakwa kĩna ideologies iria ndĩrendia. One of the ideologies nĩ inclusivity. It is the voice of the people. Ĩgũkorwo mũgambo wa andũ. Andũ nĩo mariugaga ũrĩa tũgwĩka. Accountability ĩgũkorwo ĩki. Ĩgũkorwo inclusivity atĩ youth, women and all people, men and afai thĩinĩ wa kĩama kĩu. So kĩrĩa ndĩrathiĩ kwendia rĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa andũ megũkorwo makĩrirĩria kũigua. No ndirathiĩ kwendia kĩama atĩ ndũmĩtwo nĩ mũndũ fulani. Na purpose yakwa nĩ ndĩrauga wega ndirĩ na presidential candidate. Koguo all principles mangĩgacemania mauge nĩ Rigiji ũrakua bendera. Kĩama gĩakwa gĩgasupport mangĩkauga nĩ Martha wa Karũa gĩgasupport ũrĩkũ? Tondũ nĩ tũrasikiza ground, and that's a very good slogan ya DCP. Gĩakwa kĩrauga atĩrĩrĩ wakati ni sasa. It is a shift kuma the other form of leadership in political parties to a new shift. Kana kuma ũrĩa ciama ikoragwo ikĩrano kĩama kĩa DRM kĩrenda gwĩ position as a party of choice for everyone. Na ngĩenda kwekwa ciugo cia mũthuri ũgwĩtwo Mwangi auga wega atĩ thĩinĩ wa katiba is democratic right ya mũndũ wothe gũkorwo na kĩama ũrĩa angĩenda. No ringiuga atĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmature up as Kenyans to get this a mature democracy atĩ no tũrũgamane na mũndũ ta Kalonzo ndĩmwĩre ndĩ na kĩama gĩakwa, Rigiji ndĩ na kĩama gĩakwa na mahe kĩama gĩakwa gĩtĩo ũrĩa ndĩrahe kĩao gĩtĩo na ndekererio heo opportunity ya kwendia kĩama gĩakwa. No ndigũthiĩ kũmoria opportunity ĩyo is guaranteed by the constitution. Niĩ ngũthiĩ kwĩ voters yakwa Kĩrĩnyaga and apparently tutirahingũra ciama cia mauti Kenya because Kenya is a national is a country. Political parties itũ ciagĩrĩirwo gũkorwo nationalist. Ta rĩu nĩ ndĩ na wabici Kilifi, nĩ ndĩrahingũra Samburu, Laikipia kwanyu nĩ ndĩroka Nyandarua ona Nyandarua na Laikipia no ngwĩka atĩa? Na rĩu ngũthiĩ kwendia kĩama nĩgetha candidate ĩrĩa tiga presidency arĩa angĩ mekwenda kũikara na kĩama gĩakwa meke atĩa? Maheo nafasi hiyo. So hena kĩũria ngwendaga ũnjokerie ũhoro wĩgiĩ hena kaũndũ tũtarĩ tũrona thĩinĩ wa opposition kana tũratanya kuona tondũ kũhana ta kwĩna kĩgagayo. Raila Odinga thirikari-inĩ no kũrĩ angĩ nao maugaga ndarĩ thirikari-inĩ. Mĩaka ĩno ĩrĩ ĩgĩthira nĩ tũkuona maũndũ. Niĩ ndĩrehoka nĩ tũkuona maũndũ maingĩ na mega. Nĩ ndĩrenda kũhe rũrĩrĩ rwitũ hope na ũrĩa itangĩenda kũigua rĩrĩ ta rĩu no igua rĩu Martha Karũa na kĩama gĩake 2 days ago turarĩ nake tucemanĩtie na social gathering akwarĩria PLP na nĩ ndarũgama njĩrĩrie DRM and we
we sit together tutirarwa ni undu oguo me ni ukona mathakaro agithii wa Rigiji na magatwarana me hamwe ndenda gwitikia within these 2 years ni gukorwo na space ya kuga ni tuga produce one presidential candidate no mangere mori matikathie kuga ati ni meko underestimate the incumbent. The incumbent is not asleep ni ararora na no ende andu makimane no ngimucokia thutha hanini. I was in Jubilee Party. Riria Ruto athire to UDA. Ruto was my party boss. He was the deputy president. Na ne twaikaraga thi uguo twikarite nawe. Uona muthenya ungi twacemania akiuria DG urienda wapi? Ngimwira mimi pahali uliniambia ndio ulinia. Pale tu Jubilee. What am I trying to say? Hindi yo mathi UDA ri. Rigathi wa Gachagua ari wa mbere kuhura Jubilee na hinya wake wothe na ge support UDA. Right now ne umete kwa UDA NDCP ndakahuretwa matoto tonge that would be tondo oka gwito Kirinyaga atwire nichagurieni huyu torituona akendarari kogona isu ithuwe na ithu twambirie kuga hata sisi tuchague huyu. So the issue ni ati atu democratic space. Let Kirinyaga people vote the person of their choice. Kuma MCA ginya governor. Reke mathuri ora mekwenda na mahe space yo ndagoke ku inject onakorwo ne wikira mundu wake siasa ni ahituke no ndagoke kuga ciama ciothe irugire tuthure u irugire Wanjiko wa muhoho ungirora wega hau kabere kwihingo kwerekanaga president ni etete atongoria yothe me opposition united opposition makemera mundu athie ethere kura gwake uri ungi ethe gwake twakuhiriria na hari ari ni tukaraniria riu ni turona ta he mundu urauga nie ndena nyingi miaka ino iri tigarite horo wigie uria mekwiyumba ciama icio uria cikonyitana PLP na iria ingi ciothe nginya KADaberi DRM urona ndeto ino tugikinya miaka iri guka igakorwo ihana atia na gukira ringi ona gwa former president Uhuru wa Kenyatta. Njuge uria kuri ni ati uria mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ndahititie gukorwo akiuga kiama giake nikio kiega tondu no muthi utungikorwo twithoko tukiendia thukuma ingiuga ati cio ria cikuragirio siweji kana ki tikuga ni maikuragirio siweji no wagiriru wa thukuma cia kwa ndiretha kogwa kiuga oguo ni wagiriru mbere nene wa kiama giake aretha. Number 2 uhoro ucio ti ati ni wa maheni ni akoretwo akiuga maundu na tugakora magikorwo ni mama kuga ati twamatu hetwo matumwe tuhurubaru hatiri o maheni we hoto ndungitikaniria na DG haha ni ati mundu ria tungethaniire nake ti mundu mukigu na ni mundu koretwo kuma miaka mingi muno miaka 30 siasa-ini kogwo ti kuga ati ndegukorwo na kama na undu ria kuri ni atiriri gukorwo ati twi kiama kimwe ti dictatorship gukorwo twi thini wa kiama kimwe kwiragwo na no nyone hari umite aimite from a point of guoya wa atiriri 2022 twakunjirwo ithuothe tugikirwo thini wa kiama kimwe kia UDA wa gukorwo kiama-ini kimwe ni kuga ati mwathie kuria bunge mugambo wanyu ranjiri uri gikoragwo tondu ona ningi ndanakorwo DMC na ninjui ni guthia gwakorwo party position agana ki na turugano ta tuothe kiria ara insist ni uhoro wa atiriri kungihotekeka tikuga ciama ici ingi ni njuru tikuga ona andu ni ndakigwa nginya andu anya ndarwa ni ndamona andu akuria gwitu karau magikiuga ati rita riri tukurora mundu na hatiri handu ate tutegukorwo tukirora mundu tondu na nominations tugikinya nominations ri tugakorwo turi andu hihi angi nginya ite andu 10 na kindu ni ukoraga ite cia MCS gina nginya andu 20 na kindu na hau niho hokagira gukirora mundu. Yes ni turore mundu no twambe tukorwo twi thini wa kiama popular umuthi mundu gwitwa Raila Odinga atwikaga ati nginya ni egwitwo ni thirikari yothe niki ni tondu ena numbers na andu na tugikiuga horo ri wa andu aya uguo mareyumba hihi murugamo wa Uhuru wa Kenyatta no nyambe njuge wa mbere ni agisavire miaka yake 10 hihi no akorwo atari na interest nyingi tondu wa mbere yes niwe ukiri party leader wa Jubilee no akorwo atari na interest nyingi in terms of wa mbere no gahakiri giti arenda ndarigiti ati arakienda ana tutike gugikorwo ni rimwe na gugikira no gukiaria no uria kuri ni ati ino united opposition tutanyitana tutakorwo ithuothe
twi thiini wa murengo mwe na tukorwo na presidential candidate umwe na tukorwo tutekuhithanira na mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ndari handu arahitia kiuga uhoro ucio wa ngungo tondu nio macemanagia haria macemanagia hario ritho riria aroraga na akona ta he andu mangithie mamukungirie wara nikio raigua rimwe agekorwo ni tara express hihi tuguoya twake na tuoi no uria kuri ni ati Kalonzo ni athie gwake ni anyite ikamba riothe Matiang'i ni athie mwena wa gwake Martha Karua nake ni agiuke ona ithuoke atwaririe ona ithue turi ona ari na constituency by the way atumia no muthi ni birthday yake by the way to wish happy birthday ni nyonire ni arakinya miaka 63 na moke othe o mundu athie riria magakinya metha-ini ri ni ndirona kindu gigatuma andu acio mage kuiguithania ni tondu bara iria turarua ni bara very common atakorwo he mundu twihithiire na ndirona ni mundu twihithiire bara iria turarua ni bara very common na ni bara ya kuga ati ta bururi-ri ni tukoretwo twiriirwo ikeno nyingi twiriirwo ciiraniro nyingi cigakorwo itegukinya na ungiuka ngicoka hau ukugaga kana ni twambia tene muno tutiambetie tene ona hanini ni tondu vacuum riria ikuoneka nikio rona uteti ukihana ta we iguru ni tondu andu matiganeire kungikorwo kwira urathie na mbere direciria siasa ni ifati gukorwo cikiambitie ihinda ta riri no cikiambitie ni to hena vacuum na andu magakorwo matiganeire na he kindu mara anticipate nikio turahana ta twambitie tene haya ndenda twambe tuguthuke kuria Nyeri no tugicoka ndambiri ni mukunjokeria kiuria kia Raila effect kana Raila hihi uria agikirite Raila Odinga wa ODM 27 ni uge wake ohana atia ni atigitie ni akiuga ni he karithathi akoragwo ehithiire tha ici uguo tugukorwo tukinyite ha twambe tuguthuke Nyeri theuri wambe tumenyithie uge wa aikari account ya Nyeri. Thengi muno na ugakinyamukira wega kuma gatagati ka mucii wa Nyeri na muthenya umwe tukimurika uteti wa bururi na makiria migarurire ya ciama cia kweteti na miungano iria ikoretwo kuna iria iragitanywo mwerekera-ini wa githurano giukite kia mwaka wa 2027 tukukina aikari account ya Nyeri makijira wonu wao wegie migarurire ya ciama cia kweteti ihana atia na hii ciama cia kweteti ifate ko igikati nigetha uko ikinyitana nigetha nundu wa githurano giukite. Ha retwa jitagwo Mbau muhuri biacara Nyeri kiria kiri kuo andu matifataire kwamba kunyitana ona hanini kwa hinda riri mafataire mambe mathondeke mundu athondeke kiama giake na kiroraga kuria ri no Matiang'i onake ni athondeke kiama giake kuria ri ndorenda kumenya niku tondu mathondeka na ihenya uguo makirutaga thiri cia onja ni makuhaija ko hari mundu moru kuri othe kuoguo ciama cifataire ciambe irogame uguo cithio na mbere na gutetera Wanjikũ no makanyitana firigi ya huho tondu manginyitana mbere uhoro ni wathira nigetha twambe twarute wira tutiregete wira ni muthuku muno Kenya thiini wa bururi wira ni muthuku muno no tungienda mundu athondeke kiama haria ri no ndakambe kunyitana ona uriku thengi muno gogene na muikario gia hoguo hihi ciama cia kiuteti cina hinya wa gukorwo ikinyitana murekereni wa githurano giukite na hihi mwena wa mung'ethaniro na mwena wa thirikari. Ritwa riakwa ni Moses Njuki kuma guku Nyeri uria ndingiuga ciama cia kiuteti yes ni ifatie kunyitana ikorwo iri one glad coalition nigetha ihote gukorwo igithie na mbere na kweheria kana go criticize thirikari ino iho na ngiko ni matanyita gukahotana thiini wa githurano kiria giukite kinene no nginya makorwo mari hamwe mari united ile coalition not ciama ateithire o kiama o handu hakona kiama kiria kina hinya ho nigetha ciuke nacio inyitane ithondeke one glad coalition niguo ihote gukorwo ikeheria akona iratanya gukahotana niguo ikohote ikioya uhotani 2027 mwena wa thirikari niguo unginyitana kana ciama iria cikiri mwena wa thirikari inginyitana no ta ingikona ucidani munene na iria cimung'ethaniro no ikorwo cino inginyitana tari tuge kiama ke UDA kana ODM kana Kenya Kwanza cinginyitana no ikorwo ire force nene muno hari mung'ethaniro na nikugo turauga ciama inyitane niguo uhotani ukorwo ukioneka. Thengi muno gogene na muikari wa muthia mwerekera wa githurano giukite uteti wa bururi ona ukigarirwo na njira riku orire ciama irathi na mbere na gwithugunda na imwe ikiuga ni kunyitana kwa marito makwa njitagwo Samuel Kagenyo na ni ndi muikari wa guku Nyeri no kuringana na uria ni ndirona giuteti ri ni ndingiuga andu akiri mari macokanirire matikae kugia mwahu tondu magia mwahu tukaringwo ona njago mo imwe na nima ni tondu ni tureyonera bururi uria urathie ri ciana citu turona ira athoma
na nicho ifati gukorwo na hinya nicho itho tuko kuri mundu thomete ndagitari ri afati gukorwo akiandikwo ni thirikari nigetha mundu uyu ri ambie guthondekera thirikari mbeca athige kliniki yake hari ambie nigetha thirikari ihote kuona mbeca kuma kuri ndagitari uyu no gakora thirikari no nikuraga yugaga mundu uriku mundu uyu tukona atiriri kolo andu akirima ni manyitane ri nigetha tugacoka tucire kimwe tugithie ithabe-ini tugakorwo twibangite undu tukahata gwika atiriri tukahata kweheria uria tondu aria ni turona uhoro wa Ngai matire naguo orona hanini uhoro wa Ngai matire naguo na hanini na nikio rona bururi utharaganite uguo tondu nima ungiruthiria tari ungirora thiini wa Biblia thimo 20 muhari wa 28 ri irauga atiriri muthamaki aigagwo ni undu wa gutugana na gutuika mundu wa ma no kigora kiura kiagweta tondu wa mbere ni atiriri mundu ria ikarire gitiri arabatara kurora kana karia gathomithitio ni muciari wako kuma onathari gakarike ginyaki gudagatware horo wigie ciama cia kiuteti thiini wa ciama cia kiuteti ri ni ndingigwa tunyitane kiama koja gike gitu kia kirima ri tunyitane nigetha tuhote kweheria mundu uyu tondu ni ma ugongoci ti mwega orona hanini thengi muno ucio ni uge wa aikari a county ya Nyeri makiri ohoro wigie ciama cia kiuteti gukorwo igithondeka miungano iria iguciteithiriria gukorwo cikiyukia uhotani githurano giukite kia mwaka wa 2027 na kuma gu county ya Nyeri gicokia moro studio geto thuri wa Mbogo na muhuri wa bica etagwo James Maina. Thengio muno theuri ni undu wa guturehera uge wa muikari wa ku county ya Nyeri guku studio turiona Hoswell na turi na Kimani ataramu wa maundu megie mwathanire na uteti tukithie na mbere na kurunga maundu megie uteti na utongoria guku bururi-ini na reke nyambiririe nawe bwana Hoswell. Ni turaiguire Rigathi auga mwena wa mung'ethaniro ni ukanyitana no ukanyitana kuringana na we warehe ki hihi macio ni mathabu twagirirwo gukorwo tugika kana ni mathabu mahuthikaga kiuteti ma we warehe ki metha-ini kana magirirwo gukorwo makirora hihi mutongoria uri gukorwo wetikirikite ni muingi? Thengio muno ni ndo akiuria kiega. Ihinda riri mung'ethaniro orageria kurwana kana gukorwo uking'ethanira na president uri uriho wa mbere no tuge thiini wa bururi wa Kenya tutire na record ya hindi twanakorwo tukitoria the incumbent president agitorio gikura tondu na riria gwatoretio kiama kiria kiari incumbent the presidential candidate akiri mundu tofauti koguo njuge atiriri uhoro wa gukorwo tuking'ethanira na kana mung'ethaniro ugikorwo uking'ethanira na an incumbent ni uhoro gukorwo wi muritu muno ni tondu ni kuri the power of incumbency tari ungirora mwena uri ungi na ni mwena hitu tararora muno ni mambitie gwibanga na njira nene na kumwe ni kuhuthira state resources wakiigua delegation ni iragitwo kuma kundu na kundu andu magagithie magakiaririo na ni korwo na ndeto cio cia andu gukorwo heo kanyamu karia maraheo turaigua ndeto icio koguo ri aria no marebanga na ni maragikota gukorwo makihariria tondu thiini wa githurano ni kuri na maundu maingi muno maria makinyithagia uhoro wa githurano makageria gwethera angikorwo ni ikundi icio na no ikundi mahotire kuhuthira wega muno magiuka 2022 ikundi cia dini ikundi itiganite uria cikoragwo ciungite ni mahotete gukorwo makigeria muno kumakinyira na gukorwo makimapirira ukaigua ni gwetanwo ikundi cia professionals tarimu ni marari kuuguo magakorwo makigeria guthondeka gukorwo makiendia sera ciao kuhitukira andu acio koguo ri mwena wa opposition nigetha uhote gukorwo ugitoria incumbency no nginya opposition wa mbere ikorwo ikinyitana na njira nene muno. They must be very united. Tungioya lesson ya 2022 uria opposition yahotire gukorwo ikidefeat the incumbent party. Andu acio ni manyitanire, andu acio ni marehire message, makirehe message ya zero tolerance to corruption, makirehe message iratuma muingi wone ati giki ino ni ta complete opposite ya aria makoretwo mariho makiaria maundu maria mahutitie muingi na maria mahihinyaga na mahinyagiriria muno koguo ri mugambo wa opposition no nginya ugerie ku unite around muingi
na policies na maruo ma muingi na maundu maria muingi urahinyiririka nimo no nginya mambe ona magiukaga gutuhe uhoro magiukaga gutwira kuria twerekeire no nginya mambe moe time mahote gukorwo magithikiriria muingi ungirora nginya UDA na strategy ria mahuthirire kuhotana thiini wa 2022 ni mageririe gutageti grupu makigeria kurora andu aria mena biashara nini makigeria kurora andu aria maretwo hasla koguo ona opposition ino ri no nginya eheane a clarion call ne eheane agenda yayo guthie na mbere nigetha andu mahote kwiyunga thiini wayo nigetha andu mahote gukorwo makimatarget na njugi atiriri na ni kweritwo ringi ni mundu gwitwo Kalonzo Musyoka aigire to defeat an incumbent government you have to do it overwhelmingly koguo ri matingi afford gukorwo na ngayukano ni matingi afford gukorwo riu na maundu macio ngucani icio turona ikeyumiria no nginya mari na mugambo umwe no nginya metane ciama icio ciothe cinyitithanio na nigetha mahote gukorwo makidefeat tondu aya angi matire toro na no marebanga na mena resources nyingi makiria aya me mwena wa opposition koguo no nginya message yao no nginya mamenye what is their targeting area na ikundi iria cingimateithia gukinyaniria ati no marehe hihi ndumiriri marakita one term ikorwo a reality. Kimani agikorwo uria mundu gwitwo Gachagua araugire niguo mung'ethaniro wiguithanirie ati wethio mathe gwako ni tugoka haha mwisho-ini tuiguithanirie no kuri no hotekeku wa mutongoria hihi ukinyanirie ikiro gukorwo akiurira hau gatagata-ini tondu hihi kuringana na kiria we arahotire kumatha giake ni muhituke ni ungi woka haha metha-ini ne ndathikiriirie mutongoria ugwitwo Rigathi wa Gachagua kiuga ena kura milioni 9 ndiuwe ne kutwikirie githurano na macindanaga nao niguo tukimwe kura ciothe cia Mount Kenya tukiuga niwe mutongoria witu gukorwo niwe wina kiama kiria kina ushawishi munene kirima-ini ri na gucoka gukorwo ati niwe urarwa muno bara igie na rutore tikuga niwe Gikuyu kirenda atongorie o toria tikuga tiwe Gikuyu kirenda atongorie gutiri andu mamwirite kana handu atucokaniriirie ithuothe kana agi conduct opinion poll tukimwira niwe turenda ati kura ciothe cia Gikuyu ni ciake koguo guthie kuga ati ndangenengera mundu wina kura 700,000 wena kura milioni 9 ri no mwirite mundu wina kura 700,000 cia ruriri rwao tuwe turenda kuhe ici citu nyingi kana andu ingi itu tuwe turenda kuhe koguo miario yo ri ti miega tondu igutucokia handu twari 1992 na 1997 kugayukana gwa tongoria aria mari anene mung'ethaniro nikuo kwa kuongereire Moi kahinda ka miaka 10 ga guthie na mbere guthukangia bururi uyu joke nduge atiriri gutiri mundu ugiritie Rigathi wa Gachagua kurogama githurano uguo arauga tondu ni right yake katiba ati agitikirio ni igoti tondu ni akire impeached deputy president agitikirio igoti riuge ko impeachwo gutimugiritie arogamere ena right ya kurogama na andu ari othe mamwendete mamucagure ari angi othe nao mena right ya kurogama the difference ya ciiko icio ni ati ciiko icio ni ciaturania kura cia mung'ethaniro ri ikongerera uria wikuo chance cia guthie na mbere gwathana na angikorwo itua riao then me mwena wa mung'ethaniro ni kweheria uria wikuo giti-ini ri ciiko ciao ni ikaregana na itua riao koguo ni oge mari atatu meyurie no gatagati kao the best suited gutwika ati no athia rogamane na the current president na mucinde no toguo hoco arauga ri to kumucinda ni twagerirwo ningi tumenya atiriri mara mucinda ni guoke thina uria tukoragwo naguo munene ni ati tutire twayuria kiuria atiriri yes one time ni njega one time ikiri njega na njira iriku you get it nadu moragira haha inegene-ini riri ingi ria one time na tuoria one time yugite ati atukerwo
thina munene ni kuruta ruta nene-ini tucoke tucirage maya mangi thina wa that narrative ni ati twina chance ya gwikira mundu ungi uguka guturakaria oria ruto turakaritie ni undu wa gukorwo mundu onake twekira ri tutina muthingata na twamenya arenda gutwikira ate kuguo mena chance ya ati tiga one time na tiga uyu ni muici uyu wekaga ni majie kuhe andu ithuĩ turugamite tukauga ithuĩ turenda gwikira bururi ki ngũrania utongoria witu na uria wikuo muthi niki niko bururi urathi uru na tungiurunga atia tucokie wega iyo ni ndumiriri itari reyumiria ya andu kwirwo mahitia ma the current president ni mariko tandu tutingiuga mundu ni muru tandu ti mwega no nginya twire andu mundu no tuga ni muru ri uru wake ni uriku na ithuĩ tandu tureitega ri wega witu ugakorwo ri uriku niguo riu twanjie kumarorera kuma hau niguo bururi uthie weyareire kuguo undu uria tungimera no tumerire atiriri ciiko na miario no nginya inyitane agikorwo miario ni ati mundu uyu tukwenda thie tamu imwe no nginya ciiko ciao cihurwo ni unene wa ati nie ona ngeciragia ni mwene kura milioni icio kenda ndirauga ni ciakwa ri andu mangiuga mekwenda marona uria wina utongoria tukwenda tari wina kura 700,000 ri uyu ugwiciragia na kura milioni kenda etikire go support uriku maundu ta macio maga ri kana andu mangiuga wina milioni kenda niwe turona wina utongoria uria tureririria ri uyu wina 700,000 etikire ko support tandu maga kiundu kiu ri tugucoka haria twari 1992 haria twari 1997 no mena chance ya kunyitana matutware haria twari in 2002 haria Raila Odinga na aria angĩ othe maugire twarora kaba tu support Gibaki tandu niwe most qualified. Gibaki da supportirwo by the way ni gukorwo ni mutongoria wa Gikuyu. Gibaki a supportirwo ni gukorwo bururi uyu haria twakinyite na kwanagwo wanangitwo mona uchumi wa level ya Gibaki no uyu ngiahotire kucokia no ngiahotire gutuika ndereba wa meri atongorie bururi uyu kuma irima riria wari niguo tuike bururi mwega no tungiuga tugacagura mundu tandu Gikuyu giothe githutha wake mwega kana moru twahota ku replace kindu kiuru turehe kindu kingi kiuru tandu nikio kiumana na namba iria nyingi. Thank you muno bwana Kimani na ngatho ona kuri we mwiroreri ni guthie na mbere na guikarania na ithwe kwa hinda riri tukwamba twekirio hanini ona tucokererie na ikereka ria muthia ria tafarira ya uge wako. Maria tukuhaririirie inoro miaraho arwaru kugirika thutha wa thibitari kiumbe kwanirira kugomera SHA kumana na mathire. As the world questions whether the United Nations remains fit for purpose, and I think there is a very big debate about it, we must insist that Africa's continued exclusion is unacceptable and indefensible. President Ruto guthinyereria Africa no nginyagia ikorwo metha-ini ya matua magwataniro ya urumwe wa mabũrũri. Ciiko cia wici wa nduthi gwakĩrĩria mwena wa Gaitegi Gatanga. Na aikari a Ogilgĩ Rongai kũrorongana magĩtetia gĩtango gĩa sewage. Kiroto gya kwigwatira service ya gwaku kia gukorwo kirabatara tabarire imwe tu gikinyanire wakere tariki 23 mweri uyu ndukanage kunyitanira na Beth Kimani kuma Overstone Properties akihithuria hitho cia kwigwatira tiri kuria wiriragiria akinyitwo geni ni Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe deretini ya wendia wa migunda. Binti kicha mwingi wa bala
Malaysian adventure awaits Naview Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia Naview Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. nä ngatho na nä å ndå wa gwä tä kara gå twarana hamwe na ithuä twä thä iniä wa ikereka rä a må thia må no makä rä a tabarä ra ya uge waku harä a hothe å ratwä rorera tå gakena na å teti andå onao nä meharä irie meciria å horo wä giä å teti wa mwaka wa 2027 tå cokererie mwena å yå na tå gä coka kå rä we wa njikå å horo wä giä ndagä ka ä no rä u å teti å rathiä na mbere å kä enjagä ra mä ri må no makä ria gå kå kä rä ma-inä kå rä na mä ahå ä rä kå rä nao mareyahå rania na United Opposition kuri nao marauga ithuĩ tũtirenda ũteti thaa ici tũrĩ a Kenya kwanza na kĩ andũ aya nĩ marekinya handũ hihi manyitane ũrĩa ingiuga nĩ atĩ kũnyitana kana kwaga kũnyitana nĩ ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ wa mbere Mũkenya harĩa arĩ thaa ici ti mũiganĩru na ũtongoria arĩa wĩkuo na ngĩtĩkanĩria na arĩa angĩ arĩa maria hau mbere nĩ atĩ nĩ gwetha mũndũ ũrĩa tũng'ethanĩire nake ti mũndũ mũhũthũ na nĩ mũndũ ũgĩkoretwo ũteti-inĩ mĩaka mĩingĩ. In fact nĩ agĩpraidaga na gũgĩkorwo ndarĩ gĩthurano akĩrĩ athiĩ agagĩka atĩ agagĩtuĩka nĩ agwa no gũtikĩrĩ ũndũ ũtakĩrĩ kĩanjĩrĩria kĩaguo kuga atĩ gũcindana na thirikari ĩrĩa ĩgĩtĩ-inĩ na atĩ gũtirĩ thirikari ĩrĩa yahotwo rĩ gũtikĩrĩ ũndũ ũtarĩ kĩambĩrĩria na gũkiuga thirikari iria cigĩkoretwo ho kabere kwaria ma nĩ tũkoretwo tũgĩkĩona ũrĩa cireka tũtirĩ tuona president o ũrĩa tũtarĩ tuona atĩ president ahotetwo tũtirĩ tuona president atĩ kuma rĩrĩa athurirwo niĩ kaĩ ndirĩ ndamuona acukĩte ngari-inĩ ndirĩ ndamuona ehereire ũhoro wa kwĩranĩra no ciĩranĩro koguo kũnyitana hau hatirĩ ona na option na factor ya mũndũ gwĩtwo ta rĩu Raila Kaneja thĩinĩ wa thirikari nĩ ingĩũrio ingiuge thĩinĩ nĩ tondũ ona kuga arauga na kanua no ciĩko ciake irauga otherwise tondũ maũndũ marĩa mothe makoretwo magĩthiĩ ũru bũrũri-inĩ ũyũ tũtiĩrĩga kũmuona agĩcall out even ũndũ ona ũmwe koguo nĩ ingiuga thirikari-inĩ na kana nĩ akanyitana na the other opposition kana ndakanyitana nao we ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ anyitane na thirikari ĩrĩa ĩho rũgano rwa one term no rũgakorwo ho oke anyitane na aya angĩ rũgano rwa one term no rũgakorwo ho koguo we harĩ egũthiĩ kana agĩgũthiĩ Akenya nĩ mamũmenyete na nĩ mamũmenyete we in fact harĩ handũ ndĩraragia na ngauga atĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga nĩ twamũmenyire atĩ we endaga gũkorwo thirikari-inĩ atarĩ na accountability ya kũragio ciũria atĩ we nĩwe president hihi ona tũgakĩyũria hihi tokorwo na ndagĩkoragwo akĩrirĩirie gũkorwo president koguo ithuĩ no tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaria na andũ no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ United Opposition no nginya manyitane ĩyo na matirĩ na choice by the way angĩkorwo nĩ mekwenda tondũ makĩaga kũnyitana rĩ gũtirĩ kura atĩ cingĩteithia ũrĩa ngiuga factors iria tũrarora anyway ona ti numbers peke yake hakĩrĩ na parameters ta icio twakiuga ciakĩrorirwo 2002 ona no hakorwo mũndũ ndarĩ na numbers no nĩwe acceptable kũrĩ block ya aikia kura tũrariganĩrwo mũno kũrĩ aikia kura megũkorwo marĩ kura makĩria ya milioni 5 mũgwanja ũguo megwĩtwo Gen Z kana andũ arĩa matarĩ maikia kura rita rĩa mbere nacio menye matiũĩ history icio tũmeraga atĩ cia 2002 ciana itatũ nĩguo maciaragwo hĩndĩ ĩyo 2002 matiũĩ history icio mũmeraga cia maũndũ maingĩ koguo andũ acio ti andũ tribal nĩ andũ ĩyo nĩ block ya aikia a kura matarĩ mararora ũrĩa ũgũthiĩte makarora makona okorwo nĩo makĩrĩ university thaa ici nĩ model ya university icio anga ciratarwo anga na band 1 anga band 2 anga band k makamenya nĩo marahinyĩrĩrĩka makarora ũhoro wa mawĩra haha kabere marora makona gũtirĩ mawĩra tũtingĩkorwo mũthenya atĩ tũrakorwo na delegation state house tũkĩhũthĩra bilioni tũgakorwo na kũndũ kũngĩ tũreka empowerment tũkiugaga atĩ he maendeleo tũreka ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ bũrũri ũyũ already we are in campaign mode na opposition no nginya manyitane nake mũikia wa kura harĩ hothe arĩ na aikia a kura Nyandarua nĩ twaranagĩria nao tondũ nĩ ndĩmahoyaga kura cia human rep na no tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria nao rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrora andũ ti kũmarora na ũrĩa marauga mũno kana ũrĩa manakorwo magĩka ti kũmarora na kũrĩa atĩ mathiaga mũno atĩ mũndũ athiaga kanitha kuma Sunday to Sunday atĩ nĩguo tũtuĩke nĩ twamũikĩria kura nĩ ihinda rĩa kũrora mũndũ
na track record yake na ona mundu ucio ri araria na mithia yeri ya Kanua ni to ni turakiona andu marakorwo atiriri mundu ucio ni aretua yes one term no tutimuiguaga agi call out na ciugo iria ciagiriire kuri andu marakorwo makiuga ati mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ithu ni turamwende hau ni to ni aratuhurira mundu gwitwo Ruto wega no ndangituika president aria mangituika president ri turamona o makiuga atia ni maracall out uria kwagiriire koguo uria kuri Kenya ni aige kabiru gake ge tayari wega muno agathikiriria mundu na matumeri na akamurora na maitho meri na tukarora history ya andu acio makoretwo mahana atia riria manehokerwo gukorwa mari handu ituro-ini cio tongoria ri mekiri atia no bottom line ni ati united opposition no nginya tunyitane hau na tutire na choice na no nginya tukorwo na one presidential candidate uyo gafisana na mundu gwitwo William Ruto na twanyitana mundu uri gacinda direciria ni agakorwo na kura cinyihire milioni 10 na imwe na kuu na dabiri uhoro wigie Raila Odinga agukirikanaga uteti reke huthira kiugo kiria mahuthagira nduri hadafu Raila ona no agikinya handu akiuge riu ni twakuhirira ithurano aroge mwena uyu ngiuge nie kuria gutina ruta wira na riu ni ndoka itemi riake is possible kaundu kamwe ngienda kuririkania muthikiriria ati tuthiaga politics niki why are we politicking turathi gwetite niki Raila is one of the very sharpened politician they know Kenya he thinks about his people and also himself kugu areciria horo wa muingi wa gicigo giake nawe personally and ungimurora wega hindi ciothe akoragwo haria thirikari iri nigetha development projects ici twarirwo ki andu ake okorwo ni kwandikithia andu mawira makandikwo ake what is the purpose of being a presidential candidate or a leader angikorwo andu aku othe meirima matorage irima gutire vale ria koko gutire health care services hakuna sitima hakuna nini na githurano ni yathiri you have another 5 years so ndingibure Raila Odinga tondo ni araguciria andu ake kindu matwariro no angitora hindi ciothe arwaga kurwa na gutire kindu gikinyaga kou we need professors from Mount Kenya we need our hospitals ciuritio dawa all over in Mount Kenya so no nginya tumenya atiriri miaka 5 egithira ri tugaikara atia but for now Raila is very sharp ahota kugaruruka no ke mwena wa opposition na riria thirikari iria kaingira aga kuingira ri agacoko kurio nigetha gicigo giake andu maikare we that is the essence of politics gicoka mwena witu ndiye kanira gucokeria wega ni wacokia he muthuri ugwitwo Mwangi aria kaundu kega muno ati tura sharia president ageke atia togaga Uhuru twerirwo Uhuru was the worst president itekugweta no ugagwo in the history of Kenya but right now ni turoga atiriri Uhuru ni atuthondekeire expressway Kibaki ni atuthondekeire Thika Road you see there is something we can see and acio mekire and it's a legacy so ona tugiuka kuga ni turaruta Ruto uria turamwekera ri whoever will replace Ruto egukoro ahana atia we do not need to have a government ya euphoria na muno thirikari nyingi cia euphoria itithiaga makeria matamu emwe tondu ciraniro icio ciothe weranira itigukoi no ngirikiriria o hau wokira ati mundu uria turathura ni gucokeria ati okagwika atia ona amba kwaga gwika maundu maingi ni kwamba gu correct wrong serious ciambite gwikwo ni mundu gwitwo William Ruto undu wa mbere ni kwamba gu correct the wrongs gu correct the health system gu correct the education system no ndagika cia kwa ni gucokeria ndiragucokeria ni guhuthirie ndukahuthirie ndiritu heyo ndenda kuga atiriri point yakwa yo matiriri hindi ciothe thirikari cia euphoria ri itirogaga makeria matamu yo na ni urona kwina wave in Africa ya one term kogo kwina kwiranira na kwina gwika na Mwangi auga wega atiriri ni turore mutongoria ira turathi kuhe giti gya presidency ri tugukorwo ati ena euphoria following tondu no turenda kuruta ri ona euphoria
following na nikio mararia makari horwa one time tutingiuma from a frying pan yeah to the fire riu angekorwo ni mekuiguanira there are parameters makarora na gweta wega no gukorwo na candidate na 700,000 votes no ngena 5 million votes ongena for among them mundu guka gucokaniria bururi tikirima Kenya is bigger than Mount Kenya. We need all the counties of this country to rally together and to move in one direction. So tutikwetia siasa ta turenda kurwa ati Mount Kenya tuikari. As much as we control the GDP of this nation by 67%, including Nairobi County and Mount Kenya. Utongawe Mount Kenya. However, we don't have the numbers. Moho kuga ohoro wegi Genzi na matiwaga kura. Thaici ni atia megwikwa moe kura. Ni maroya na ni turaraniria nao muno, including actually ginya siblings akwa amwe makiri Genzi na kura ni mekuoya. Na andu aya haria kiria gigutuma moe kura ni maundu maria wa mbere mamba kuona. Ati for the very first time kumani riria Kibaki aingirire gitiini. Na nijo na DG ni kuga ndire ndaigua harambe ndirameiguire na thirikari ino ya university ndathomire university ya Nairobi na in fact ni ndathomithagia my siblings na bia cia help to ndariha twarihaga mwaka mugima bia iria cia tigaraga cia pocket money yakwa ndahota nginya guthomithia my siblings koguo no nginya mekuoya kura na no nginya magaikia tondu twiragwo matikagia ni undu wa marakara maria menamo na kuona system citarutite wira in fact ona tutagikinyite guikia kura ito timonete street ini kuna ni andu aya merede to take action second that wena Genzi maroya kura Genzi ona tariu tha ici me follow mara follow ni tule register Genzis in numbers not only in my party but in IBC koguo ndirenda kuga ati kithurano giki gukorwo na ngurani nene muno tondu ni tura involve the Genzis the youths ala matakagia kura mena marakara na magoka gwikia kura na marakara ti euphoria. Haya, thank you. Ndabeji bio tuwe kana tuguthuke ni county ya Kajiado ndero tuguthuke nigetha tucokererie mwena uria ungi wa Gathoni. Gatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira wega muno ndi tauni-ini ya Ngong'u guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na hatari kuria maregu tugukorwo tukirika thiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi yegemainie na kumbo gwa ciama cia kiuteti mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027 ngukorwo nginyitanira na aikari a guku Ngong'u na ni megukorwo magitutariria hihi ri matanya mao ni mariku ugutwanjirira na ritwa ria gucokio twire matanya maku ni mariku hamaretwa njitagwo Felix Kariuki former councillor hapa thi kindu kiria turabatara guku taikari ya Ngong'u wa mbere turenda kwamba kuga thayo mbere tondu thayo niguo kira kitu tondu na no tongoria na gutire na thayo gutire hindi kungikorwo gwi kwega uguo ithwe wa mbere tutire haja itu kwanza muno ciama nyingi ciekuo ni turamenya na ingĩ nĩ igũkorwo cikiongerereka no kĩrĩa kĩna bata mũno ti ciama tati utongoria nĩguo tũrabatara ciama nĩ ciũkĩte nyingĩ na tũgaciona na igatiga andũ oro ũguo kĩndũ kĩrĩa gĩkũbatara mũno makĩria nĩ ũtongoria mwega na ũrĩa ũgũkorwo ũgĩteithia andũ kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Ni wakwa ũhoro wa ciama nyingĩ andũ matikarore ciama kwanja thikũ ici to ciama tũtũire tũhenetio nacio kuma kĩa Kanu tugiuka mafodia Siliford Kenya do NDP ciathire cia ikurukire riu twina kiama kiretwo giki kia UDA kwina kiama giki kia wa Gachagua andu matikahenio na kiama ni marore bururi na mutongoria uria ungi matongoria to tariu ni tuikarirwo ni muturire muno mutikaria no murana maisha no kuhaisha manaisha na wana no state house murathi thingira wa iregi ati kuhenererio na mbeca andu ni merore muno andu boda boda twahenio na boda boda tukihenio na mama soko tukihenio sijui na mama boga ginya mama doma na ginya riu andu no kuhinyirika marahinyirika ni muturire. Wira woni waku we ni uriku? Ni woni wakwa ndiramenya ni atia ni no njugire mbure kiama iria cio tuonete ona ndingetekera kuigua horo wa kiama eno ne sha ni rathirire ni kwanja ndikari ha 7,000 cio maraiga ginya makarega turihe pole pole ngaruta ko 7,000 ndamahe 2,000 makarega cio akere itonga tutirarora ciama thaici mahenirio ndi mama mboga riu ndirona ndi mama mboga ndiramenya ndi mwena uri kuri kwanja Tone Vincent Melubo ni woni wakwa kuringana ciama andu matikarore kiama andu marorera turanyanya seka ithui cia imona nini maundu ti mega na hanini twarora sector ya nduthi kaundu kanini karumira mwena uria ithui mwena uyu ngituka nyanya seka ithuothe
so turahoya mutongoria wa bururi haria maundu makinyete ari gututeithiriria at least kiugo kiria agigitwira ni agatuteithia muthenya umwe at least tugakorwo twiyoete thaici tucokete thi mundu arageria kwetha kaundu kangi kaginya wira wa nduthi nutunogetie biu gutire wira customer matire na mbia gutire andu mena mbia so andu matikarore kiama andu marore bururi witu haria ororete na ciana citu iria cie thutha cigutuika cokora tondu ithuĩ enyewe twathikiremagirirwo biu na riu uria twathikiremagirirwo ni kumanisha aria me thutha witu matire na undu mekuhota tondu ngo ithuĩ ni ithuĩ twakiragwo twereirwo maundu mega ri tutire turona maundu mau mega tuonete thina arata itu moragitwo na my brothers tumoragirwo street othe tutire na gikeno Mr President so aikohe no ndungi tuteithie na andu matikarore kiama twakinya 2027 na tafadhali mutikahingicwo turagane na tuite thakame itu ringi tumeumia sana majama gucokia moro mwena wa studio na handu-ini ha Inoro TV kuma Ngong'u Kajiado ya Rugongo ngetika Wacuka wa Kiarie. Thengio muno Wacuka kuma kuu kaunti-ini ya Kajiado ni twacokereria na ni ndagika cia muthia cia gutiriha nyambiriria nawe Kimani na ngukuria kiuria kia ithurano ici nini ci mbere itu kuri no ndu cigukorwo cigicenjia muonere wa andu wa maundu kuringana na maimirira maria tukona ithurano ici tuciitaga riri ni guthima uriku wa ndia especially ithurano ciothe irekika Mount Kenya na ithurano igwikika kundu ta Western githurano gigwikika Nyanza gitire na undu gigukorwo gigituonia politically na no wega in fact ora ndira fault opposition ni kwaga go field candidates in Nyanza they would have done it niguo tuone atiriri mahotete go convince andu igana Nyanza kuria ni stronghold ya Raila Odinga makahota kuona maundu kumanagia na their angle Mount Kenya ri githurano kwaca kia Mbere North gigukorwo gikihuthika ta guthima popularity ya president na popularity ya United Opposition nerekire wega na go field one candidate niguo makioneka no maritain gite gike ni kuri undu mwe mekwendo maririkane Ruto ndari kindu ara lose by the way gite gike kiari kia DP kuguo Ruto angeshinda niwe waria kwao mashinda ni gite kiao maritain kuguo ithurano ici gukorwo igituonia atiriri Mount Kenya ri kwina andu mena feeling ati Gikuyu giothe na Embu na Meru ni mathamire thirikari-ini yao na riu thaici me opposition githurano gigi gutwira kanema kana ti maheni support ya President Ruto agicindwo na ringi agie 40 mugie 60 aramwira ni kuri andu 40% guku mureciria ni kwanyu metikitie ati ndire uru ucio munene mutindaga mukira andu ndekire kuguo anything andu aria mena bad nene approve by the way tigo gwa andu mareciria ni United Opposition ati ni tuhotete gucokia gikundi gia kuma 80% or 70% tugakiruta support ni ya UDA tugakirehe support itu guthie gucinda na 55-45 murera andu President William Ruto in Mbere North amothe agetia githurano andu 40 no mokire mamuikirie kura andu 60 makimurega na njira nguhe murera andu githurano giki ukite Ruto ari ona support yake itanyihire 40% uguo bare ria nene imwe na ino wa gukunge guothe maundu ni no wathie Western itwire kindu twitaga battleground DAP igishinda gite giki ni kwirerera UDA mutigecirie Western ni kwanyu guku no battleground gutire mundu ugoka agikura iria ciothe eciritie ati Western ni ekume convert etuike ringi stronghold ya mwena umwe which is very important tondu kumanagia na hau niguo riu togo form foundation ya kuonania ni amena ushawishi munene region ino neriko niko go flip gutiga gutuika battleground gutuike ne stronghold na niko go remain stronghold thengio muno Kimanire ke Hoswell guhe ndagike imwe ndikane uretikaniria na Kimani ati murigo muritu uri kuri mwena wa mung'ethaniro ithurano ici nini twerekeire ni horo wa ma mung'ethaniro wina murigo munene muno na mung'ethaniro no nginya coalesce around the people's agenda kana kioneki kia andu a Kenya makoalesce na kuri na a Kenya aingi muno
nĩ marakĩrwo thirikari ĩrĩa ĩkuo ti njega, na kwĩra andũ thirikari ĩrĩa ĩkuo ti njega gũtitũmaga thirikari ĩyo vote out, gũtũmaga kũgĩe na vote apathy, nigetha andũ magakorwo makĩthiĩ gũvote an alternative government. No nginya iroto ciao na aspiration ciao cikorwo ci captured ni the alternative voice, nikio maimire na makorwo makimavotera overwhelmingly. Koguo njuge atiriri, opposition kwina ni kwagwetwo kwina Gen Z, kwina ikundi nyingi muno cia andu, no nginya mahote ku understand andu aya niki marenda, andu aya ni maundu mariku mangenda kuona, ni bururi ungienda gutwarithio atia, na mathondeke manifesto na agenda igutwarana na wendi wa andu a Kenya, na mahote kumarari hamwe, manyitanite mari hamwe, tondu magayukana na mani mekuhotwo. Thengio muno. Ucio ni Hoswell Kiduthia, mutaramu wa maundu megie uteti, na ningi no tumana Kimani Mwangi, mutaramu wa maundu megie utongoria. Ngatho cia mwanya mwiroreri ni undu wa kunyitanira na ithuĩ muthenya wa umuthi tabarĩra-inĩ ya uge waku, tugakihoka ni twaguteithĩrĩria gukorwo ugitaukwo ni maundu megie uteti na guguteithĩrĩria gutua itua ria bata rĩgie kiria ugakorwo ugibatara mwaka wa 2027 hindi ya githurano kinene. Nie njitagwo Gathani wa Njahia, ndirakwendithĩria mĩaraho mĩega, no ndiuma wika gũkũ studio. Ani njitagwo Gĩcimo Joseph, ũgĩe na mĩaraho mĩega oro ũndũ ũmwe na kiumia kĩega kĩrathime. Tabarĩra ya uge waku tũgũkinyia hau, mohoro nĩ maracokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũraihu. Kwaheri.